Ororo kana waya magotore
Atiriri. Ndiye kana muko njisa Juthufu. Na kioria tumwite Mary. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Rekai ndimwire. Ekende mwire umuthi gwiciria maundu maria maharirio guku ni maundu mega na ni maingi na karibuni sana ngoni hindi uratwira wari gwatiriri aria mamuramuraga magatheti ri mathire ku aria marehaga tabarira ya uge waku ri meko asha umuthi ri tuge ikorwo a special edition ya Easter Gehoka ukiri na thayo no ukiri mwega Shiroan. Yes. Ni ugwitikira tugwite Mary. Mary uriku Uyu wa nyina wa Jesu kana Magdalene kana uyu wa nyina wa Jesu. Ndiro tahangiuka wega we. Aria mena thutha marauga Magdalene no nie ndingigithura gwetwo nyina wa Jesu. Etiguo? Na nie ndwike Juthufu. Nawe utuike Juthufu. Ithe wa Jesu. Maundu macio ri. Twamariria hana ni kigongona githeru ri. Maundu macio mathi mahitukite. Aya. Mare. Geithia eroreri yaku. Nitwakugeithia muno rucini rwa muthenya wa umuthi na twakunyita ugeni tabarira-ini ya Rurumuka Good Friday edition. Umuthi ni muthenya wa magegania muno uria turaririkana gukua na kuriuka kwa ndariukite no wiki ino yothe tugikoretwo tukiririkania uria gwagithire uria Jesu akiambirwo muti-ini na uria agicokirie akiriuka koguo ona muthenya wa kiumia tugakorwo haha tugikungwira kuriuka kwa muhonokia witu Jesu Kristo. Koguo ri ndukarigwa andu auge waku meko magatheti umuthi ni ithuĩ turamuramura magatheti na turamuramura megie Jesu Kristo na kirikaniro na nitukuhariririe maundu maingi muno tondu ni wakiona twina band ya Fine Tune aria matuhingurira na rwimbo wega tuma hau no turikorwo na father no turithie njira ya mutharaba muthenya wa umuthi ni kwigangara guku biu no turiaraniria nawe njira ya SMS ona thimu citu no turiakia nigetha tuhurire rekei tukungwire muthenya uyu twi hamwe. Na koguo no magithi na mbere gutwarira nenda-ini citu ciothe ni njui Shirwa ni ukorwo na kiugo kiria gutuhe muthenya wa umuthi ni njui no nginya ona turi kihoya tukienja tabarira ya umuthi no thi na mbere gutwariria nenda-ini ciothe citu ciokinyaniria yakwa ni DJ Covenant ya Shirwa ni Shirwan na ya guku ni Inoro TV koguo utwire atiriri umuthi uratwirira wiku na utwire agikorwo we na no nyende matwire atiriri agikoro ni macemanirie na Judas ri Iskarioti mucemanirie nake agithi gukunyanira Jesu we ungiekire atia ni turahitanaga nake haria bypass no arakorwo atu hetuka tutinakorwo twamunyitokia koguo ari thabari-ini ndio kana thaisi agathaisi na tuthe mangotore ni aneirwo ena thendi tiguo ena si modo thendi ni turageragia ndakae gucihuthira bypass riu turageria gurugama kuu guothe tutinamuona agikorwo ena kuu gacocco agikorwo ena kuu rimuru tareke itwethane nake tumwethe ndakae gutucukanira tukumumenya atia atiriri mundu wina maciringi we mundu wina maciringi ngwiciria ni tukumenya no reke twambe tukihoya twambe tuhoye twagutia Ngai na twagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi ni twambararia ritwa riaku itheru muno we Jehova Ngai tukiugaga wi mutheru na gutire Ngai ungi uhana tawe wi Ngai wa wendo muno muno makiria wi Ngai mutugi wi Ngai wiguanagira tha muthenya wa umuthi turaririkana uria Jesu Kristo muru waku wa mumwe ambirwo muti iguru ni undu wa mehia maitu ukirutira murio waku agerere minyamaro nigetha honokie kiri nigetha honokie andu a thi yothe nigetha tugie na macabi na wiyathi wa gukaga mbere yaku tutekurio ciuria ugiturutira igongona rimwe na ria goro nigetha riria tuguka mbere yaku tutigetagio magongona twagucokeria ngatho ni undu wa wendo ucio waku wa kugegania ngoro citu ni cikwambarara kuri Jesu Kristo muno makiria tugicokia ngatho ni undu wa wirutiri ucio hindi ria kworirio matu-ini no guthie akahonokie thi akirutira we muru waku wa mumwe akiuga nie nguthie agiuka agiciarwo ni thingi Maria akigerera minyamaro iri andu athi mageragira na agicoka agituika wa kurutwo ta igongona Jesu Kristo ucio muhonokia witu akinyamario akirumwo akinyururio agithekererwo akihurwo nigetha ithuĩ tugie na wiyathi nigetha tuhone arwarire nigetha tuhone ahurirwo nigetha na ithuĩ tutikahuragwo atesirwo nigetha ithuĩ tugaikara wega nitugucokia ngatho muno makiria
mutharabai-inĩ thakame yake ĩgĩitĩka ĩgĩtukana na tĩri na ithuĩ tũgĩtuĩka a kũhonoka. Ngoro citũ igũcokia ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana igongona rĩu rĩa goro. Ngoro citũ nĩ ciraigua ihehenjekete mũno twĩ mbere yaku tũkĩririkana igongona rĩu watũrutĩire rĩa goro. Gĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthomithia ngoro citũ ona arĩa mangĩkorwo kũu nja matetĩkĩtie kana matetĩkanĩtie na igongona rĩu rĩa mũrũguo wa mũmwe. Ũromeguũrĩria na ũcemanie nao, ũrohingũra ngoro ciao na meciria mao, ũrohingũra maitho mao mone na mataũkwo atĩ nĩma Jesu Kristo nĩ atũraga na nĩ akuire nĩ ũndũ witũ na nĩgetha magwĩtigagĩre na makwĩnyihagĩrie. Gĩtĩkĩra gũtũtongoria na waranĩrie na ithuĩ na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya Rurumuka Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũriuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru mũno na rĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen and amen. Rĩu rĩ tũkĩrĩ na band. Twĩna band? Fine Tune Band. Fine Tune Band. Na matũtwarĩte wega mũno. Mũno mũno mũno. Mũno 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 mũno. Na no wega tuge atĩrĩrĩ. Last Saturday rĩrĩa marĩ haha rĩ, me haha studio rĩ, marĩ na nguo ciarĩ cia blue. Makinya gwa Shiro wa GP rĩ, cigĩtuĩka cia green. Aca. Ndũranyita ũhoro we. Cokera. Me gũkũ ciarĩ cia rangi wa blue. Na ũhoro ũcio ũgatuthũra maũndũ maingĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na nguo cia gũcenjia gũkũ. Rĩu nĩ hau nĩho ngwendaga gũtheria. Makinya kũrĩa gwa Shiro wa GP ciarĩ cia green. No tũgũkorwo tũkĩmamenya magĩithanie tiguo. Ĩni ũmũthĩ twĩna kiugo tũmenyana nao. Na kiugo kĩho onakorwo ũmũthĩ ti kũhunjia mũno, ũmũthĩ rĩ no kũririkana maũndũ marĩa Jesu Kristo agereire nĩ ũndũ witũ. Na thabarĩ ĩno yambirie kwĩ mũthenya wa Pasaka kana mũthenya wa Bathaka, hĩndĩ ĩrĩa marĩaga mĩgate ĩyo ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia kĩ, na maikarĩte metha-inĩ Jesu Kristo akĩmera mũthenya wa ũmũthĩ ũtanatuka umwe wanyu no arĩ ngunyanĩra. Na Judas arĩ hau na akĩũria niĩ mwathani, mwathani akĩmwĩra nĩwe. Nake Peter arĩ hau, mwathani akĩra Peter atĩrĩrĩ, gũtanakinya thaa 9 cia ũtukũ ũrĩ ngana maita matatũ. Peter akĩmwĩra gũtingĩthiĩ ũguo, niĩ akorwo nĩ gũkua tũrĩkua nawe, kũrwaga kũhanĩka ũguo. Na Peter agĩkararia mũno na agĩkararia mũno na akiuga we ndangĩkana Jesu Kristo. Na thabarĩ ĩgĩkĩambĩrĩria, Jesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ kũhoya, harĩa agĩkorereirwo nĩ acio mamũnyitaga matongoretio nĩ Judas. Judas nĩ ahetwo thendi 30. Nĩcio ahetwo. Ngĩhoka tarĩ cio milioni 12 thaa ici. Tacio milioni 12. Thendi 30 agĩhoka ũguo. Erĩte andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndĩmumunya nĩwe ũcio mumunyite. Hĩndĩ ndĩreciria ũhoro wa Judas ndĩrona atĩrĩrĩ, ĩgithe mũgũkunyanĩri akoragwo hakuhĩ mũno nawe. Ĩgithe mũgũkunyanĩri mũrĩanagĩra nake metha ĩmwe. Ĩgithe mũgũkunyanĩri ona nĩ akũmumunyaga. Tondũ Judas okire na Jesu Kristo akĩmũria, ũretĩkĩra kwendia mũrũ wa mũndũ nĩkĩ na kũmũmumunya? Rĩkia wĩra waku ũrĩa ũkire kũruta. Na hĩndĩ ĩrĩa Judas aiguire atĩ Jesu Kristo atuĩrwo kũragwo, acokire kũrĩ arĩa mamũhete thendi, akĩmera oyai mbeca cianyu, ndingĩikara na mbeca ici cikunyanĩire mũndũ ũtarĩ na mehia. Andũ acio makĩmwĩra, ũcio ũtakĩrĩ thĩna witũ, ũcio nĩ thĩna waku. No Judas acokia mbeca icio, athire akĩita. Nĩ egũcokia? Nĩ acokirie. Nake Judas acokia mbeca rĩ, aumire hau direct agĩthiĩ akĩita. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũkũnyũrũria rĩ aga gũcenjia rĩ nĩ akeita. Mũkũnyũrũria ũcio ũrakwendia, ũcio ũrakenerera ũru waku, ũcio ũretua nĩ mũrata no na hau thutha wa kamera nĩ thũ yaku, aga gũcenjia no ageka atĩa? No akeita. No tukũ ũcio nĩ wakĩhanĩkire maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Jesu Kristo agĩtwarwo mũtharabai-inĩ. Na hau he ciugo augire Eloi Eloi lama sabakithani. Andũ arĩa marĩ hau meciririe atĩ areta Elija
makiuga reke tuone kana Elijah ni agoka kumuhonokia no augaga Ngai wakwa kae undiganeirie niki ngona muturire-ine kwi hindi tukinyaga tugeta Ngai tukamuria Ngai wakwa kae undiganeirie niki no uma ni ati Ngai ndakoragwo atutiganeirie thaingi ndiraririkanaga uhoro wa Elijah hindi ria atumirwo kwi mumbi wa nyungu akinya ku kwi mumbi wa nyungu akirora uria aroba akiona ati mumbi wa nyungu aroba nyungu igakinyanira ona hena gatithio akamiumburania yothe akambiriria kumiumba ringi ngona thaingi hindi yo tukoragwo tukiuga Ngai wakwa undiganeirie niki hindi yo Ngai akoragwo atumburanitie arenda atumbe ringi kuringana na wendi wake angikorwo ni uraikara uguo kona biashara yaku ni cokire thi ukoragia Ngai wakwa undiganeirie niki hihi tokorwo biashara yo tio mubango wa Ngai abangite othio tuike minister Ngai abangite othio tuike kindu kingi muhunjia maundu macio mothe ni kumburania aromburania ndukeyo nigetha kuhingurire ndukeria yagiriire koguo hindi ciothe hindira waigua tindikitwo muno ukaiguaga riu nie ne nginyire muico ndukana kwe ngoro Ngai nowe gukuririkana taruri gitumi kia Jesu Kristo Ngai niwe wakiuwi igongona riu arutaga ni ariuwi na Ngai ekaga maundu na mutaratara angikorwo etereire Jesu Kristo anine miaka 30 o akimenyaga uria arenda agicoka Jesu Kristo arutire wira miaka 3 tu na ni aciarirwo aikara miaka 30 Ngai ndari na ihenya nake Ngai ndari na ihenya na bagabaga na igongona riu endaga kuruta ria kuhonokia thi koguo ri Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo undu ucio urona ta wa guikarira muno ri Ngai ena mubango iguru riaguo na Jesu Kristo agikiambwo mutharabaini na akiuga roho wakwa ndawiga moko-ini maku tondu ni amenyaga onake no nginya undu ucio uhinge rugano riu ni interesting muno ungithi buku-ini ria Mathayo ono thi wambiriria hau chapter 20 uthome yothe nginya kurikireria ni ukuigwa watuika inspired muno no tuguthi na mbere tukiaragia maundu maingi muthenya wa umuthi makonie igongona riu Jesu Kristo aturutire no kwa ihinda riri no twambe tumenyane na band itu tondu no meguthi na mbere na kuina yes twambiririe hari Naomi Mwathani agocwo. Amen. Muhammad twetagwo Naomi ndi muhonoku ni nyendete Mwathani ni tondu wa kuhonokia ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na he timu ino ngoragwo ndi backup na Ngai amurathime backup he rwimbo rangenia rwa tigiti tarwini hanini Ngoria no ni Ngai nyamatuine na hanoke ne thiteji joke jikie goko muhuko dorekana ne deteti Ngoria no ni Ngai nyamatuine na hanoke ne thiteji joke jikie goko muhuko dorekana ne deteti Todo dai we korerio nike yakura nikirugama mudara faide anene harege apea yaino ni orete pea yamatuine tigiti wa thigoro wewe Jamal zima eko Jamal we ira ke guire Naomi thengio muno twina nake mwiritu ungi nake hau Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Faith wa Kĩrago nĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ati mũini no ndi backup Kĩrago mũciĩ kaba witũ ta mũgeithie rĩu nĩ njũĩ nĩ arakwĩrorera nĩ aranjindorera ndĩmũgeithie mũno Nimugeithie muno my dad Julius Kirago Maina nikwendete muno uyu wa bata together with my mom Joyce Kirago nawapenda sana Amen Mwathani agocwo amen Amen ngetolo Joy nyenda Ngai ni tondu wa kuhonokia thiini wa timu ino ngoragwo ndi backup na pia bado ni ndi muini wa nyimbo cia kugoca Watheru God bless you so much rwakuruthiaga atia Kuria gutari mwihoko heanaga mwihoko kuria gukiretagia ukarege kino kuria gutari njira Ngai ungemanjira itherũ wĩmenya ũgarũraga good
reke ndumwire ino bara he handu wa mwisho aga kuga uria ndireciria he bara muri tungana nayo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo ngetwo Laban wa Kibosho ngenda Ngai na ngahonoka thiini wa timu ino ngoragwo ndi backup na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na bado no nyinaga nyĩmbo na nĩ nyonete Ngai. Amen. Ondutete kũraya ũkaginyũkithia mĩtego mĩingĩ ndanambĩrwo ũkanegũrĩra ĩgũtwarana nawe Jesũ mũhonokia ĩgũcokagĩria ngatho Jesũ mũhonokia. Amen. Hari mundu ngenda kugeithia? No nyende kugeithia my mom and dad marĩ kũrĩa Nyĩrĩ, my brothers and sisters, na ngeithie Kagio-inĩ bad kũrĩa PCA Nyeri Presbytery kũndũ gwĩtagwo Kagio-inĩ congregation, maigue nĩ ngenete nĩo na nĩho ndaumire, nĩkuo ndarĩ tene arabu rĩu ngĩũka na gũkũ na no nyonete Ngai, mũtũrĩre Ngai na Ngai no arĩmwĩkaga wega. Amen. Thank you. Pastor Kamau wa priesthood ya Gĩthũrai aranjĩra njokie kanjũ. Arauga kanjũ ĩyo nĩ yathakara mũno. Thank you Pastor Kamau. Twĩna njamba ĩngĩ na reke hũthĩre microphone yaku Laban. Ani njĩtagwo Billy Joe na thakaga kĩnanda thĩinĩ wa bandi ya Fine Tune. Yes, nĩ ngũgeithia aciari akwa othe marĩ, ngeithie Mama Nyambu, ngeithie Kingsley, ngeithie Twakope na andũ othe. Mũndũ wĩtagwo Twakope. Ngera njamba ĩngĩ nayo. Mwerekeri arauga nĩ ũra dance mũno ũgĩthaka keyboard. Aroria kokoragwo wĩ dancer. No nĩ ndĩ dance area ĩtarĩ andũ aingĩ. Na mũhutĩrie kĩnanda gĩaku hanini aigue. Ĩno yaku ũrathaka ĩrĩkũ ĩno? Ĩno ũrathaka ĩrĩkũ? Ki ĩrĩkũ? Tondũ nĩ keyboard ĩmwe mũtirĩ na igĩrĩ, rĩu ĩno nĩkĩ? Ĩrathaka solo. No, ĩtagwo solo. Ta mĩthake. Good job. Yes, Mwathani agocwo na niĩ ngetwo Willy, the rich pianist in this team. Niĩ thakaga keyboard thĩinĩ wa bandi ĩno na nyende kũgeithia aciari akwa othe na sister yakwa na junior yake, njoke ngeithie gĩkundi gĩgwĩtwo Mountain of Prayers na kanitha wakwa Full Gospel, njoke ngeithie Morris mũno. Thank you. Yes. Pianist. Yeah, rich pianist. Koguo wĩna indo? Gwĩtĩkia nĩ kwega. Mwathani agocwo. Hama nĩ tũjĩtagwo Dennis Ndĩritũ Mũcemi. Mũcemi nĩ baba na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo ndũ wa kũhonokia na kũnyenda. Niĩ thĩinĩ wa Fine Tune thakaga gita solo. Still no thomithagia vocals na sound engineering. Na nĩ ngenda kũgeithia aciari akwa na mwena wa Njohi, Nyandarua County, Peter Mũcemi na Mĩrĩ wa Njikũ, geithĩke mũno o harĩa marĩ, na ashirika othe House of Hope Kayole na ACK Satima mageithĩke. Then ndingĩriganĩrwo na wa mam Shiro wa GP, ndamenya nĩ aratwĩrorera, mwĩre ageithĩke mũno na nĩ thengio nĩwe nĩ gũkorwo atũrerete na agatũkinyia haha. Then fraternity of the Fine Tune,
aria mathomagira fine tune students yothe ndamageithia othe matukia kugeithika. Yes. Ngenda okay ugo thomithagia ki? Thomithagia sound engineering na vocals. Mera ingi gukinyira atia? Ungenda gutukinyira namba ya fine tune ni 0799 001 825. 0799 001 825. Namba yo wahura ikuwa ni mwiritu witagwo Magi na ni egukuhe more information about us. Mwerekeri ni arauga no utucokerere namba iyo tondu he mundu uramienda na ndanakorwo anyita. Namba ya muthake keyboard uguo ka event uguo mahe namba ucoke warie na hinya uguo na hinya. Namba ya fine tune ni 0799 001 825. 0799 001 825. Yes. Athia ekuire marefe manyitete mothe. Nani agocwo eroreri amareta Iyo niyo yako. amareta njĩtagwo Mwangika Marefe nĩ bandi-inĩ no thakaga marefe then nĩ ngũgeithia aciari akwa me mwena wa Gatũndũ Ithikai arĩa tũrutithanagia nao wĩra Ngai amũrathime. Githaa giki Shirwan ri ni kia mundu witagwo riri Nderitu Waihura mena Maiko wa Njenga Kimuri. Riu ngwendaga kuria ayeta Kamarefe Ngai angimurathima ri aigane Nderitu Waihura ri no acenjie rito eteki ya yo giga no guta Nderitu Waihura ni ukwita no ucenjie rito tie gwita ka huthirite microphone no ndĩtire rĩu nĩ rĩta rĩrĩkũ inene Akiugira Sonko wa Marefe. Sonko wa Marefe. Thank you muno. Yes. Na nĩ tuthiĩte wega andũ aingĩ mũno makiria nĩ matwandĩkĩire ndũmĩrĩri especially kugerera namba itũ ya WhatsApp na no wega na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ hau na ndarĩ na namba itũ ya WhatsApp ndĩmũhe namba itũ ĩrĩa ũngĩtwandĩkĩra nayo ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩ 0719 644 446 0719 644 446 ke nguthomera igiri nigetha na inywe mukiigwe ni turanyitanira hamwe. I love the show. Show is now fire. Salimia that my drummist teacher Karanja from Pefa Church Kevishoi. Nebe Nuona ni urakigeithio ni andu akwa nyue. Good morning Shiro Ann. Nivion show iko sawa. Salimia Faith sana. She was my schoolmate. Faith ni mgani? Umesalimiwa sana. Hello DJ Covenant and Shiro Ann. Ne Dixon from Mararu. Well tuned in Embu with Ken and Purikinjo. Asanteni sana msalimia watu wa Embu sana. Morning instrument ni muratha kawega. Nice voices and they look smart. Kigosho kiu gikinyire andu a Nyanduma from Timo Warea. Thank you. Thiena mbere na gutwandikira ndumiriri ku mwena wa WhatsApp na no wega nguririkanie hetha cigukinya tukorwo tukiamukira thimu. DJ Covenant ni agukora tuhaririirie a Bible trivia. Ndetiguo tugucaria na no turi ya thimu cianyu nigetha mucokie ciuria icio no turi korwo na Father Peter Ken no turi thie njira ya mutharaba maundu macio mothe niwe tuhaririirie koguo ndukanyegenyure mutambo ona hanini. Moses Gigiri one principal wa cukuru witagwo Aga Khan tene ndeciragia Aga Khan ithomagwo tu ni ahindi no ndakorire nginya onani no thie ku ngathomere kuo. Thengi muno kuga happy Easter na mnakaa fiti. Salimia that band waambie wanaimba vizuri sana. Ege haha ni mundu witagwo Ken wa Maragi kuga DJ that is an awesome show and keep it up. Murata wakwa etagwo Sam wa Sam Promo hari ya Thika akuga eish leo mumeamua
tusiende kazi muthe mutigathie wira tondu twina njira ya mutharaba na nitugukorwo tugithoma maingi muno Shirwan ito mathi na mbere gutwariria nenda-ini citu ciothe no mathi na mbere na gutwariria kuria mwena wa Inoro TV oho no uthie mwena wa DJ Covenant ugukora post yake hau utwirorera wi mwena uriku na ni kaundu kariku kauga gukenagia hindi rio kuririkana gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo mwena wakwa Shiroan ona hau ni ugukora post yakwa uthie na mbere na gutwariria na ni tuguthoma ndumiriri yaku rebo tuigire nyimbo ciganona etiguo
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Aro, atene go kamokita na mutirarugama. Riu ni marugira ndu iki haraka. Mutu akavagara metoke. Haya, koko hathia atia. Tigwo kiuragia. Wana change ndo gweterera. Ai, wacene sasa wavetoka mugwe. Wega waraha premium kavagara ndagika 5 tu ngima ikahea ugasave mwaki mathaa na kunina stress. Mume kwa mutarite. Aisho kwa nini imeiva haraka aje? Kwelete akavagara kwa ndo yugaga. Raha premium maize meal gikeno kia mushie. Tamu. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Ijumaa theru ni muthenya wa bata kuri akristiano the. Nitugakorwo tukiririkana kwambo kwa Jesu Kristo. Na nekio Jumaa ino kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 7 tugetikaniria hamwe na akristo tukiririkana igongona riu ria goro. Igongona-ine makuithirio muthana. Nitukaina na nitugakorwo twina Father Peter Ken atuthathaurire makiria sigie muthenya ucio. Nake Charles Gikuga ni agatutwara njira ya mutharaba. Tikuge tiga guku kwa Inoro TV. Ukinyaria kata cia kwa mwire demonganu. Imperial College of Medical and Health Sciences. Ithu nithio tungiguteithia gukinyaniria kioneki giaku nginyagia riria ukahumbwo thumbi thiini wa kothi ya urigitani, applied sciences, health records, human dietetics, clinical medicine and surgery na ingi nyingi. Niturakunyita ugeni guku gwitu kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Sherera www.icmhs.co.ke kana hure 0719 223 223. Intake ya meno irathie na mbere. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe thaka wa mwanyota uria wirireirie. Nituguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no karehe hari uri hatari marihi na mathaa 48 na ohoto wa kuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Mundu tondu witio ni ndito na ni urenda umuteithĩrie nigetha macici build hinya wa kuhota kuoya witio ringi ukana guku riu mumenye ati anu magothogotha nanu
mwareke gukisi kuri ndumwaririe tutinako twaja kuria nyokire kai Nyambura noti we Wow, nyimbo njega muno ciratwarana na muthenya wa umuthi. Ni tukoretwo tukigwa nyimbo nyingi ciraririria uhoro wa muthenya wa umuthi, uhoro wa Good Friday, uhoro wa Easter Sunday, na no wega ngumenyithia ati Charles Gikuga
etiari nĩ agũkorwo agĩtũtwara njĩra ya mũtharaba. Ningĩ ngũmenyithia atĩ Father Peter Ken onake nĩ arĩkĩtie gũkinya, koguo nĩ tũgũkorwo na mũthenya wa magegania mũno mũno makĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamba gũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ wĩtagwo Charles Gĩkunga nĩgetha nake agĩtũgeithie na atwĩre njĩra ya mũtharaba ĩ bara ĩrĩkũ, nĩgetha mwĩroreri witũ angĩigua no ende kũmajoini ũguo rĩ na ithuĩ no tũkene. Charles Gĩkunga etayari nĩ ndĩramenya kanyamũ gaka gakwa kena thĩna kidogo mwerekeri, angĩkorwo Charles Gĩkunga etayari rĩu no tũmũikĩrie mwaro hanini. Thengio Ciro, nĩ ndĩrakũigua wega biũ na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera Father thĩinĩ wa studio, Father Peter Ken, na ithuĩ tũnyitanĩire na Kristiano a parish ya Magumu, na kwa ihinda rĩrĩ twĩna Kristiano a kanitha wa Heni kũrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria njĩra ya mũtharaba. Njĩra ya mũtharaba nĩ kũririkana itithio 14 iria Jesu agereire nĩguo arĩkie kombwo mũtharaba-inĩ. Kuma o mũthenya wa ira marĩkia kũrĩanĩra na arutwo ake, na ũtukũ wa mũthenya wa aramithi agakunyanĩrwo nĩ Judas. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo akoragwo agĩkinya matĩna macio mothe 14 nginyagia harĩa agũkua mũtharaba-inĩ, na mũthenya wa kiumia Kristiano makorwo makĩririkana kũriũka gwake. Na koguo kuma gĩtithio kĩa mbere Kristo akĩnengerwo gũkua mũtharaba, maũndũ marĩa mothe magereirwo mũthenya ũcio nginya mũico nĩmo tũgũkorwo tũgĩcokera hamwe na Kristiano aya, na nĩ ndĩramenya nĩ gũbangĩkĩte wega mũno atĩ ithuĩ tũgĩthiĩ nake Father kũrĩa akĩambĩrĩria kana agĩtũtarĩria matĩna macio mothe kana itithio icio. Na koguo tũtegũte mahinda tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe na Father Kabwe ũrĩa ũtongoretie Kristiano aya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩno ya mũtharaba hamwe. Na koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tiga kũnyitanĩra na Father na Kristiano aya tũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ya mũtharaba. Father wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, mũrĩega tũkumie Kristo, mũrĩega tũkumie Kristo eroreri a Inoro harĩa hothe bũrũri witũ wa Kenya. Mũrĩega tũkumie Kristo eroreri tũgeithie ona eroreri a Inoro TV harĩa hothe marĩ. Ngiwe kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa parish itũ ya Our Lady of Mercy Magumu, gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, harĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra tũgĩthiĩ njĩra ya mũtharaba nĩgetha tũtuĩke agũkorwo tũkĩnyitanĩra na kanitha thĩinĩ wa thĩ yothe kũririkana mathĩnio ma Kristo marĩa atũnganire namo nĩgetha ahote kũhonokia kĩrĩndĩ. Turakũngũĩra na njĩra ĩno ya mũtharaba, turakũngũĩra rwendo rwa Ngai atĩ Yesu akaruta muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake na nĩ ithuĩ andũ. Rwendo rũtangĩtarĩka nĩruo aratuĩka wa kuonia thĩ, na koguo ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩno ya wĩtĩkia tũkuĩte mũtharaba tũgĩkũngũĩra rwendo rũu na tũkĩririkania mathĩnio macio Kristo athiĩrĩire. Na mathĩnio macio athiĩrĩire ti tondũ wa mehia make, no nĩ tondũ wa mehia maitũ ithuĩ andũ. Nĩ ihoya rĩrĩa tũretwo ona kũnyitithania narĩo maruo maitũ, maruo marĩa tũthiagĩra o mũthenya o mũthenya. Kristo ũcio akuire mũtharaba etayari gũkua nginya ona moritũ maitũ, mĩrimũ itũ ĩrĩa kana ndwari iria tũcemanagia nacio, mathĩna ma wagi, mathĩna ma bamĩrĩ, mathĩna ma nginya marĩa tũrathira thĩinĩ wa bũrũri witũ ihinda rĩrĩ tũritũhĩirio ũtũũro nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Moritũ macio mothe rĩ tũkũmanengera Kristo, tũmwĩre we wakuire mũtharaba no gĩtoria rĩ ona ithuĩ tũhotithie gũkua moritũ maya mothe tũrathira thĩinĩ wa ũtũũro witũ, tũmakue nginya mũico. Tũkĩoe kanya gaka kũhoera ona arĩa matarahota gũthiĩ njĩra ya mũtharaba tondũ hihi marwarĩire mĩciĩ, angĩ nĩ akũrũ nĩ mangĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ kana kũnyitanĩra thĩinĩ wa kanitha ciao no matingĩhota. No maruo macio maraigua me thĩinĩ wa mĩciĩ yao rĩ, me gĩtanda-inĩ kĩu kĩa ndwari rĩ, reke tuĩke nĩyo njĩra yao ya mũtharaba, makue mũtharaba
wa ruo rũu maraigua. Ngĩoe kanya gaka kũmwamũkĩra inyuĩ Kristo wa magumu oro hamwe na mwĩroreri wothe wa Inoro TV o kũrĩa guothe ũrĩ. Ngwĩre karibu twanjĩrĩrie njĩra ya mũtharaba nginya o rĩrĩa tũrĩrĩkia. Ni thank you few na Father Ndero ngugeithie ni Father Peter Ken onake arĩ studio auga mũtharaba wake ekũkuĩra mĩtambo-inĩ na makĩria ma mau mothe toguo watarĩria nĩ atĩ nĩ gũkua mũtharaba wa maũndũ marĩa mothe ũhetwo wĩ gũkũ thĩ, nĩ gũkua mũtharaba wa mũrigo ũrĩa ũhetwo waku wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu. Na koguo kumagia gĩtithio gĩkĩ kĩa mbere Father Peter Ken nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtwerethera maũndũ na bata na thabarĩ ĩyo yothe na ithuĩ gũkũ tũgũkorwo tũkĩmĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Na koguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tũingĩre thĩinĩ wa gĩtithio kĩa mbere kĩa njĩra ya mũtharaba tũgĩtongorio nĩ akristiano aya. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kwaya no mũtongorie rwĩmbo gĩcigo kĩmwe kana igĩrĩ. Mwathani wakwa igua ihoya rĩakwa, ihoya rĩakwa nĩ rĩgũkinyĩre, inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa, inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa, wanyũmbire ngũtungata gĩkĩ gũtiganĩria, inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa, ũkĩhe ũgĩkũmenye ngĩkorwo ndiriko, inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa, Mwathani wakwa igua ihoya rĩakwa, ikaya rĩakwa nĩ rĩgũkinyĩre, inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa. Nĩ tũhoe. Yesu mũhonokia wakwa, we nĩ wathiĩrire njĩra ya mũtharaba na rwendo rũnene ma, no ũkĩigua ruo mũno, na niĩ nĩ ndariganĩirwo nĩ mathĩna maku, na ngĩgũkararia na mawĩhia makwa. Rĩu nĩ ndahera mũno na nĩ ngwĩhĩta ngwende na ngoro yothe. Nĩ ngwenda gũtigĩra mĩoyo ya irĩhĩro mohera marĩa tũheagwo nĩ kanitha Gatoleki nĩ ũndũ wa ihoya rĩa njĩra ya mũtharaba. Nĩ ũndũ wa matandiro maku, hotithia ndigate njĩra ya ikenero. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha maitũ mwega, wehotithia ririkane na ngoro, itadioro rĩa mũrũguo. Kuya mũtharaba ũrũgame harĩa mbere. Gĩtithio
kia mbere. Yesu ni aracirithio kiharo-ini kia Pilato. Ne twagotea Kristo na twagokumia. Wa mbere nĩ twaririkana kĩharo-inĩ kĩa Pilato kũrĩa mũhonokia witũ atuĩrĩirwo akue. Ririkana muoyo wakwa ũrĩa Yesu etĩkĩrire gũtandiũrwo nĩ ũndũ waku. Thutha wa kũmũnyita, Ayahudi nĩ matwarire Yesu kwa Pilato nĩgetha atuĩrwo gũkua. Pilato ndonire ihĩtia ona rĩmwe ekĩte na akĩenda kũmũrekereria. No Ayahudi makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ nĩ ambwo mũtĩ igũrũ. Rĩrĩa Pilato onire atĩ mũingĩ nĩ wongerereka mũno, agĩtigĩra na agĩcoka agĩthamba moko mbere yao akiuga, niĩ-rĩ, ndirĩ ho mũgĩita thakame ya mũndũ ũyũ. Na Pilato akĩneana Yesu harĩ kĩrĩndĩ kĩu ambwo. Yesu ũtũiguĩre tha. We ũrĩa ũtokire gũtuanĩra no kũhonokia. We werutire nĩ ũndũ wa arata aku na thũ ciaku. Yesu ũtũiguĩre tha. We ndũrũme ya Ngai ũtarĩ gathũkia. We ũrĩa mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene. Nĩ tũhoe. We ithe witũ, warekirie mũrũ waku wa mũmwe nĩ ũndũ wa ũrĩa wendete thĩ. Tũhe ũtheri nĩgetha tũhote kũmenya mawĩhia maitũ na kũmahera. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ũtũiguĩre tha mwathani. Ũtũiguĩre tha maitũ mwega. Wehotithia ndirikane na ngoro itandiũrwo rĩa mũrũguo. Mwathani wakwa igua ihoyo rĩakwa, ikoyo rĩaku nĩrĩgũkinyĩra. Inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa. Inamĩrĩria gũtũ we ũnjigue, ũcokie muoyo mwerũ thĩinĩ wakwa. Wanyũmbire gũtungata gĩgũtiganĩria. Wow, na nĩ twambĩrĩria wega njĩra ya mũtharaba, na nĩ njũĩ harĩ aingĩ aitũ no twenda kũmenya gũthiaga atĩa njĩra ya mũtharaba, na etĩkia a Catholic Church mathiaga njĩra ya mũtharaba nĩkĩ, na nĩkĩo twĩ na Father Peter Ken studio-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda nĩgetha tũkĩmenyane nake atũgeithie tũhote gũtwarana thabarĩ ĩyo agĩtũtaragĩria haha hathiaga ũũ, haha hangĩ hathiaga ũũ, harĩa hangĩ hagathiĩ ũũ. Ũguo nĩkĩo ngwenda
ngwenda Father Peter Ken atugeithie no ndiramuona handu kamera-ini ona hamwe koguo Covenant ri twambe tugithome ndumiriri igiri na ni cingirite nyingi muno ni ngwendaga ni njui ona ni ndiri ona ciuria cigana ona tondu cucu ari wa Catholic haria mbere piu na he maundu maingi ndona magikano ndiakorwo ngitaukirwo tondu ari munini no nyende kumenya tariu aya ndona me magumu ni magumu matiri kuu magumu na kuu magumu no nyende kumenya kana ungithi Kamba no ukorwo kwina njira ya mutharaba ona kuu uguo ungithi Kayole kana ukore njira ya mutharaba ona kana ungithi Tanzania kana Uganda kana South Africa kana ona China akorwo ni kuri Catholic tumenye kana no ithue a Kenya twikaga uguo kana no guku kana nako mau mothe ni tugukorwo tugitaririo ni Father Peter Ken ona kuria center kuria gwiciria ni mari kihumo kiao ndio kana ni Rome kuguo uguo tuigue kana kuria Pope kuri Pope riu atwire ona tupindire picture ku niki mareka maundu ta macio uguo no ngorwo wina kiuria Father Ken aha nigetha tuteithĩrie kwa gutaukirwo ni maundu macio maingi muno tondu ona etagwo Mama Wamboi uyu ni maitu thengi muno maitu ni ndo korwo we tuned in akauga wish all Mwauras and AIPCA Kantafu Church a blessed Easter holiday ndona mundu ngitagwo Tony MC akauga ona ake mitambo-ine na akauga ni njetereire nigetha njiririe haria ngukorwo ngiuriria kiuria giakwa ni ethereire hau uguo ni etereire haria kuriria kiuria agwici athikiria na tukumereire ona ni tukuhingurira thimu citu magie na kanya ga kuria ciuria icio live na ru tondu Father haha ri na ni hariirie wega ri ndukireke twambe tumenyane nake Father Peter Ken tumukumia Yesu Kristo tumukumia ciothe agendi ya mwihoko hamwe mahoya-ini very good karibu sana tabarĩra-inĩ ya Rurumuka Good Friday edition ni ngai gutukinyithia kigeithie mwiroreri witu hari oguo mwiroreri wa Inoro TV ngakweithia ndina gitio kinene muno makiria no toguo ndero kana ndagitamburukio njitagwo Father Peter Ken Njoge nduta wira misheni ya St Stephen Ituro thiini wa dinari ya Gatundu thiini wa Archdiocese itu nene ya Nairobi no toguo twakigeithio agendi a mwihoko hamwe mahoya-ini umuthi ni Good Friday na itagwo good niki tondu noyo thiini wa calendar ciumia icio ciothe cia mwaka njega niki itagwo njega kana Good Friday ni tondu nio twahonokirio ni Yesu Kristo na kio twi haha tucokie ciuria cianyu na muno makiria twaranirie tuthie na njira mutharaba toguo tutongeretio ni Father Kabuge kuria twathoma nake seminary kuria Magumu thiini wa diocese ya Nyahururu na ithuĩ twi guku Nairobi tugithie na mbere na gutaukirwo muno makiria uhoro wa Good Friday niguo tutanaingira ri ni njui kana ni twitikiritio riu Shirwani etikiritio gwitwo Maria ugwekirite ni in fact next time mukajuria karere mugakorwo mwikirite tondu mukwagirwo gukorwo mwikirite ready haiya itambe ici cianyu cieri ona kiu giaku giagirwo gukorwo ki ready tondu umuthi the color ni ya thakame kuguo hindi ndengira studio ndona mutinagia tu othe no ningi kara iria mukwagirwo mwikirite at least ikorwo na ready tuhe kara ya Sunday Sunday ino iroka Sunday ni white no muthi ni ready yes the othe kana ni China kana ni Kamba-ini kana ni Tanzania kuma thaisi fatiri na deacon na atungatia mira ni ukorwo mekirite red ni ndu Shell Mithiwango ni producer witu no tuhingicire no ona ngora kara ile ya Rurumuka hari screen ine ru ani papo niguo no tuhingicire ru papo ni rathirire ira papo rathirire ira ru muthi ni red oguo tutitigetwo muno exactly no ru Sunday gold kana white Sunday damwaga na icio no ngamuhurira thimu na mwe studio tutingikira white ri nguria Covenant kana ethe gold will be better the shiny gold koguo ni kuga riu ati acio riu a China na kukungi oni marathie njira ya mutharaba kanitha itu ni imwe na nikio itagwo Catholic means universal na koguo njira ya mutharaba ikwambagiriria taru Holy Family Minor Basilica giuka guku ndatiga mambiriria na muthikabu witu ni kuri kungi mekwambia thaa thita tondu kukuringana distance ya hanyu haria mukwambia na kuria turithie gwika igongona ria thaa kenda ritagwo passion koguo ikorwo maita meri njira ino ya mutharaba uria Yesu athire njira ya mutharaba kuma akunyanirwo ni Judas na ambiriria njira ya mutharaba ginya
gutigarĩtie hanini gũkinye thaa kenda gwakinya thaa kenda tukaigĩra kanitha ithuothe tukambĩrĩria igongona rĩa passion kana kũririkana mathĩni harĩa tũgũthomerwo story yo yothe father acoke atarĩrie ũrĩa gwathire kuma hau nĩ tũgũcoka tũtĩe mũtharaba ũcio na tũkũhe gĩtĩo nĩkĩ tondũ noguo tu ũririkane Calvary kwarĩ mĩtharaba igana ĩtatũ wa Yesu na wa aici no ucio tu wa Yesu warĩ wa kũhonokania ĩno ya aici yarĩ mĩtharaba ya kuoneka na koguo tũtĩaga ũcio mũtharaba ũcio wa Yesu nĩguo tũririkane gĩtĩo kĩu gĩkire agĩtwenda na mehia maitũ nĩguo tũhonokie mũico horo kanitha kuma andũ makirĩte haha matharĩ nĩkĩ atĩ no nginya thaa kenda njĩtĩkĩria rĩu mũthĩ nĩ tondũ atumbũkire thaa kenda twambĩrĩria haha thaa inya haha thaa ici nĩkĩ kĩambĩrĩria thaa ici nguga atĩrĩrĩ njĩra mũtharaba ya rũcinĩ rĩ imataga na kanitha nona tarĩu taya mena gĩkunga mekwambagĩrĩria thaa icio tondũ distance ya hau na nginya harĩa marĩkinya no ndaihu koguo rĩ tugaga mwambĩrĩrie kuma thaa ithatũ nginya thaa thita nĩguo ĩgĩkinya thaa kenda rĩ mũkorwo inyuothe mũkinyĩte twambĩrĩrie passion Wow, nĩ maũndũ ta marĩkũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ barabara-inĩ? Okay, njĩra mũtharaba rĩ 8:14 kĩa mbere nĩkĩo kĩu tuona TV-inĩ tuona Yesu Kristo agĩtuĩrwo nĩ Pilato nona na in factory kana njĩra ĩyo yothe agereire kĩa mbere agĩtuĩrwo nĩ Pilato ekwatia agĩtuĩrwo akue nĩ ũkũririkana makiuga tuohorereni Baraba abithia Yesu mũtharaba igũrũ no ririkane mũtharaba warĩ gĩconoko to the Israelites na ona kũu warĩ gĩconoko no Yesu Kristo akiuga ni ngũhũthĩra gĩconoko gĩkĩ honokia andũ na in fact noguo na tũkwĩra mũndũ thaa ici mũndũ ũraigua kwĩita kana mũtũrĩre ta wĩ mũnene atĩ kana mũtũrĩre ta ũritũhire tiga kũmaka ona Yesu Kristo atuĩrĩirwo akue na agĩikara hau no na akua rĩ acokire akĩriũka na akĩhota Saitani ũcio na koguo ona Good Friday tũririkanagia mathĩna maya mothe tarũ gĩa kerĩ na nĩ njũĩ nĩ makorwo mathiĩ nĩ Yesu twaririkana nĩ ngĩrĩirwo mũtharaba mũritũ ciande na mũtharaba ũyũ warĩ mũritũ biũ kũna tondũ nĩ tũkuona nowe gũthiĩ tarũ gĩtuo gĩa gatatũ nĩ tũkuona akĩgwa ndũngĩkorwo ũkĩgwa ũguo angĩkorwo ti mũritũ ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũkuĩte mũtharaba ũcio nĩ akũgwa okay gũkĩmata ũthondeketwo atĩa no tarũ ũrĩa ndona ũrĩa agabuĩ marakua na kũrĩa magumu kaĩ nĩ mũritũ ta ithuĩ gwitũ tũkwambagĩrĩria thaa thita ũmũthĩ na ndĩraigĩte mathondeke mũritũ biũ nĩguo mũndũ agĩkua aririkane mehia make ithuĩ tũthondekete biũ wa mũte mũigũ rĩu rĩ no ũkoragwo ahetwo mandate kana no wĩtĩkĩrĩtio gũkua mũtharaba ũcio hĩndĩ ĩyo mwĩ barabara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩginya kana kangĩhota no ngahi mũndũ mũrwaru kana mũndũ mũkũrũ kana mũndũ ũtangĩhota gwĩka atĩa no kuua mũtharaba ũcio tiga hĩndĩ tũkũthakĩrwo rwĩmbo haha nĩ ũkũigua nguĩra mũtharaba Yesu no nĩ ndĩmeraga akristo akwa ngamera tiga gũtũũra ũkuĩirwo mũtharaba kuua wewe mwenyewe nĩguo ũgĩthiĩ harĩa kũhotana rĩ ndũkanoige nĩ gũkuĩrwo wekire atĩa ũwĩtĩkĩre na mũtharaba no ũkorwo wĩ mũtumia waku mũthuri waku ciana ciaku neighbor aku arata aku thũ ciaku wĩtĩkĩre mũtharaba ũcio tondũ mũico wa ũhoro mũndũ nĩ ahotanaga Simoni ũrĩa mũkurene nĩ tũkũmuona kũu bara-inĩ nĩ tũkũmuona o hau bara-inĩ nĩ ũkuona gĩtithio kĩrĩa gĩkorwo kĩ hau agĩteithĩrĩria Yesu mũtharaba no menye ndarĩ mwĩtĩkia no Ngai abangĩte thĩinĩ waku o ũrĩa ũhana kana marĩtwa marĩa ũheagwo nĩ andũ atĩ Ngai no agakwambararia no arĩ kwambararia ihinda rĩmwe na koguo aumire o ũguo na nĩ onekanaga na akagwetwo na akĩgĩa igweta nginya ũmũthĩ ũyũ Simon of Cyrene father kĩũndũ gĩkĩ rĩ no tũkorwo tũkĩmenya harĩa no tũhote kũmenya harĩa kĩambĩrĩria nĩ ha mandicide rĩu no twambagĩrĩrie gwĩkaga ũũ ũũ nĩguo ũrĩkoragwo wĩ mũtaratara na gĩtũmi nĩkĩo gĩkĩ ũguo kuma tene thĩinĩ wa bũrũri ũcio Yesu Kristo akua rĩ
kumo tene muno makiria Roma na nä å kå gwetete Italy ona kuo no mareka njĩra ya mũtharaba nao na kuo nä kä o njugire nä guothe nä å horo nä tradition yani wari kuo yani andå nä mambĩrĩirie gũthiaga njĩra ya mũtharaba tondũ mũthĩ ũngĩthiĩ bũrũri ũcio wa Israel nĩ ũkũmĩkora njĩra ya mũtharaba though acio maikaraga kuo matiũĩ bata wa njĩra ya mũtharaba mendagia mĩgate barabara-inĩ ĩyo Israeli wĩiguaga makiuga $1 ona ndarigĩtwo kana nĩ $1 mendagia no $1 nĩ kuuga $1 mũgate ũmwe koguo o matikorwo na bata no ithuĩ Kristo nĩ tũĩ wega mũno to njĩra ĩyo korwo Kristo ndagereire rĩ tũtingĩkorirwo na ũhonokio no the most important thing kũmenya haha nĩ atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ mendaga kũmenya ũrĩa Yesu Kristo athire nginya gĩtũhonokia rĩ ĩgĩtuĩka rĩu tarĩ mũtugo nayo kanitha ĩkĩadapt tondũ kanitha itũ rĩ ndĩtongoragio nĩ scripture theri ndĩna Bible haha ndĩtongoragio nĩ Bible theri asa kanitha itũ nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo sacred scripture nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo magisterium na nĩyo teaching ya kanitha na nĩ rĩ kĩndũ kĩgĩtagwo tradition rĩu tradition icio cigĩtũra cithiĩte nayo kanitha ĩkĩadapt na njĩra ya mũtharaba ĩgĩthondekwo nĩguo o mũthenya tũririkanage njĩra ĩyo Kristo agereire atũhonokie nĩ ta mamu wanyu akũrerire na thĩna na wa gũthiĩ thoko yes onawe Ngai angĩũteithia ũthiĩ thoko ĩyo nĩ ũkũririkana mami atũrerire haha na ngĩtuĩka DJ ngĩtuĩka mũmemerekia ngĩtuĩka batĩrĩ through njĩra ĩno na koguo ũkahe hau gĩtĩo ona thoko ĩyo gĩtĩo tondũ he ũrĩa yagwĩkire na ĩgĩtũma ũririkana o mũthenya ĩrĩ gatuĩka tarĩ mũtugo kũhoro ũcio gũkorwo tũkĩririkana na ĩkota rĩu mũthenya wa ira rĩ ona tũkĩririkana Holy Thursday rĩ Yesu Kristo ahũthĩrire ciugo icio ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga yes mwĩkage ũguo mwĩke atĩa mũndirikanage yes wow koguo ndiũ kana nĩ mũrataũkĩrwo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũrathiĩ tũtaũkĩirwo mũthenya wa Good Friday he Mũkristiano ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũthenya wa kĩeha kana no tũbatiĩ gũkena mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mbere nene gũtirĩ kũrĩa nyama ũmũthĩ gũtirĩ kũrĩa no ngĩhota nyua maĩ tigana irio tarũ niĩ ndanyua maĩ rũcinĩ ndinarĩa onakĩ nĩkĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩciria na kũrikĩria mathĩnio marĩa Yesu Kristo agereire koguo ogo nĩ ũkũrĩa nĩ light meal tondũ mũthenya wa gũcerekera nĩ rũciũ kuma rũciũ gũthiĩ na mbere no ũmũthĩ ũngĩhota hũthĩra tũmaĩ tu ũhoro ũcio nĩ waritũhĩra Covenant mũno nĩkĩ DJ Covenant wa maka nĩngũrĩte ka bacon kĩroko kũu no ngĩgatũnĩka gĩgũteithia ũrĩa kĩotwĩra we haha na koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa total fasting total fasting total fasting kinya twana tũtũ ndĩrona gũkũ tarĩu ndona hau Charles Gĩkunga mena okay twana na andũ akũrũ na mũrwaru tarĩu mũrwaru wa cukari na kĩ acio no tarĩu ta cũcũ witũ nego fast na cũcũ Shirũ wĩ kũrĩa gwitũ Gĩthirio nĩ ndũga fast we na we mami ũmũhe irio yes no rĩu ithuĩ twĩ na hinya it is total fasting yes nĩ ũndũ mambira tũingĩrĩte ndereti-inĩ thĩinĩ piũ rĩ no nĩ njũĩ father he maũndũ marĩa we ũkugĩte atĩrĩrĩ ma no nyende kũmagweta mũno nĩgetha andũ manyite haha tũtanamba kũũria ciũria citũ iria twĩna tondũ twĩna nyingĩ mũno na ndona online manjia kũũria nyingĩ mũno kaũndũ karĩa ũkugĩte no nyende maũndũ maya matatũ mana matano makorwo makĩnyitwo ũmũthĩ mbere nene rĩ njĩra ya mũtharaba tũnyite ti atĩ nĩ mwĩonanio njĩra ya mũtharaba nĩ njĩra ya ũhonokio na ndamĩtarĩria wega mũno othe wĩ kuma gũtuĩrwo kwa Yesu Kristo thutha wa gũkunyanĩrwo nginya kwambwo kĩ mũtharaba-inĩ harĩ ũigire ciugo cigana ona nona akiuga akĩra nyina we ũyũ nĩwe mũrũguo we ũyũ nĩwe mamu wanyu agĩcoka akiuga mohere matiramenya nĩ atĩa mareka atĩa koguo njĩra ĩyo ũngĩmĩthiĩ wega ta rĩu gĩa gatatũ nĩ akĩgwa wa ithatũ nĩ twaririkana Yesu akĩgwa na mũtharaba rĩa mbere agwire maita maigana matatũ no agwaga nĩkĩ gũtũririkanio na hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte mũtharaba wa mũthuri waku no ũthiĩ ũgwe
Taru nona sometimes mundu nekaga atiriri mukahitania na mundu waku. Hitania na mundu waku. Ona mukambiriria kuona hatire wendo haha ugathie thika. Ugakora handikitwo mganga wa mapenzi kutoka Kitui. Okay, ndikiuka no Kitui kana waku. No kona hena namba nyandike hau no kaiga atiriri. Reke njoe namba no ndigwika atia. No ndikuhura. Yes. Iyo ni temptation within ine no urenda kugwa ringi. No na wagwari ugeka atia? Ugokira. Then again, muthenya wa Good Friday muthenya wa keri thini wa mithenya itatu thini wa kanitha Katoliki. Uria uturirikanagia uhoro wa ikua na iriuka ria Kristo. Koguo hatari Good Friday gutire Easter. Niguo. Koguo kindu kia keri gwenda kwira andu ni ati kenagira mathina maku tondu thina nduturaga. No Easter minus Good Friday. No muhatukuwe mutharaba witu o urio hana ona no ukorwo ni wa muturire waku niguo tucoke tuine tagicanja mukei ni arikitie kuriuka na saitani ni muhote. Number 3, umuthi otoria ngugite mukristo wothe ni wega athie njira mutharaba acoke arikie na igongona riu ria passion riria rikoragwo na maundu matatu. Na twakinya hau kuma thaa kenda afatiri na deaconi makinya haria mbere mathia magakoma toro ugakoma toro o uria ndakunurirwo niguo ngwika umuthi nguthie ngome hau na ndiheane kwi Yesu twaria Yesu eheanire we mwenewe. Total sacrifice kwiheana na kuguo igongona riu na Kristo ni mamaka mona hindio father akoma na nigukoma uona nda tigukoma ororete na iguru na wa Kristo yange magaturia maru. Na igongona riu ni ria bata muno na hindio father akorwo kiririkania ona nie otogwe Yesu erutire akiheana ona ni no nguthi na mbere na kwiheana tho muthenya waira ni turacokire mihitwa twena muthikafu itu na aturia ciuria no muthi no nguthi na mbere na kurenew ringi otogwe Yesu Kristo eheanire totally atari na kameni. Na koguo ri maundu mau meri kana matatu ni gwenda Kristo mamenye na muno makiria mamenye ti drama irekwo asa ni mahoya makuririkana salvation history njira ya mutharaba. Yes. Wow, na riu haha egukira thaa cigana makoma haha? Ni ndaka cigana ona acoke okire na arikia gukira athia koiga ihoya na arikia oiga ihoya githomo kia mbere gathomo na thaburi twarikia tugathoma Injili ya mutheru John chapter 18 kume mwenginye 19 na tukarikia na 42 ni ndaihu biu na ni kuinwa einagwo kuririkana njire o yothe iria tuthire tukaganirwo wega na twariki hau tugacoka tukahoera nginya ya hodi na niguo Ngai akamataithia na koguo ri it is very good to notice those 3 things. Yes. Wow. Na ke mundu gwetwo Charles Gikungari gwicira ni hindi riu marethagathaga gukorwo makiingira ikereka ria gatatu ikereka ria gatatu koguo ni tugukorwo tukinyitanira nao nigetha na ithue tugithome tumenye ni ikereka ria gatatu ni kuga atia no ti thaa ici ni thutha wa ihinda ritari haraya kwa ihinda riri to tugithome ndumiriri igiri kana ungigikorwo wina kiuria covenant tungiuria father kuri andu ndona mauga metu nditutu ni twana hi DJ Covenant and Shirwan. I am Ameila. I am talking on behalf of Atara, Aviel, Lishi, Alicia and Wambo. Happy Easter to all. Wiciria aciru ogwo twakiro riu na riu ni tradition riu ni marathio magithomaga riu maundu maya ndakena muno tondu ni ngwenda kuria muno ciana nacio ri cikuhota gutaukirwo ati horo uyu no to gwatuika ni tradition ri ogwo riu mathi magithubundithagio ogwo maundu-ini macio ndona mundu gitagwo auga Jambo ni Morocco wa Wanjiro tuned in from Sigori World. Say hi to Father Peter Ken. Father Peter Ken Kiarie from Karori na my mom Regina Wanjiro. Uliza father kama huu wakati ndio mtu anafaa kuwa akisameheana
especially wakati kama watu wamekosana. Amen. Reke tuthie na mbere gutuma ona ciuria angikohe na kiuria uraigwa no wende father gucokerie kiringaine na muthenya wa umuthi ona kana kiringaine na muthenya wa Sunday tondu Sunday tutigagikorwo nake twandikire mwena witu wa WhatsApp na nigukuheta namba itu ya WhatsApp nio 0719 644 446 0719 644 uria kiuria giaku kwa hinda riri Charles gikunga ndona ni wotitikite mutharaba wina mutharaba niki meka mwana uri ungi au igathi oro riu nigetha aranirie na ithui riu reke ambe atuonie gicunji kiu kana ikereka riu ria gatatu ri rirauga atia tuli thiini wa gitithio gia gatatu na gitithio gia gatatu turaririkana Kristo akigwa na mutharaba rita ria mbere ni twagotea Kristo na ni twagukumia na mutharaba kwariaku. Murathi Isaia nionire muhonokia wa andu akuite mehia maitu na uhuthu witu na tukite uthio ni undu wa uru witu ona akahinyiririo ni undu wa mehia maitu. Yesu ni aragwa na hinya ni undu wa kuhinyiririo na kuhotwo ni mehia maingi ma andu. Kuruga kuhinyiririo ni maruo na kuhurwo na kiboko kia njaga na ruo na githiururi kia migwa. Mwathani utuiguire tha ni undu wa kugwa kaingi thiini wa mehia. Mwathani utuiguire tha ni undu wa wii na kwaga kwenda aruna aitu. Ni undu wa uhuthu na waganu witu. Ni undu wa mahuthia ma mawira maitu. Ni undu wa ukararia hari rwendo rwaku. Ni tuhoe. Ngai kihoti yothe we ni utwendete ona tutakwendete ona haria turi ehia tuhe hinya twarahuke na tweruhie mihitwa itu ya ubatithio niguo tuture wega-ini waku. Twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Utuiguire tha Mwathani. Utuiguire tha maitu mwega wehotithia ndirikane na ngoro ikioro ria murugo. DJ Covenant he kiuria ekuragia no riu kiuria kiu ndiwe kana father ni akumenya kana ni gikunga tukuria tugicokereria no nyende kuigua tariu ri ndirasi njikirite tariu ndirekira irato cia Jesu uguo riu arakua mutharaba uguo niki hindi yo Jesu tokoro niki akorwo gikimeciria-ini make
Riu gikunga haha thaa ici nake akorwo ni kia gukorwo agiciria o ta uria mundu agikorwo agiciria wa kawaida. Taru ni ndeciria atiriri. No ikwanja kiuma gia gatatu. Na Yesu ni akigwa ria mbere. Ni ndeciria gikunga arageria gwiciria. Ni kigiki gietumire Yesu agwe. Ni kuhingwo i. Endaga gututisha i. No ningĩ tũkorwo gwĩciragia ũhoro ũrĩa Google Creator ndoiga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ no mũhaka tũkagwa na tũgeka atĩa tũgokĩra tũnona agwa rĩa mbere no ndanatigwo hau eka atĩa yes maybe gĩkuga nĩguo gwĩciragia no nĩ tũgũkĩmũria thutha wa hema make sure mwerekeri gĩkuga nĩ yatũigua nĩgetha tũmũrie ciũria icio atĩrĩrĩ father yes turuga Good Friday na Shirwan ni nawe no twĩtĩkanĩrie rĩrĩa kaũndũ koru gakuhanĩkĩra hatirĩ ũndũ mwega ingĩona hau rĩu Jesu nĩ akua na we are calling it Good Friday nĩkĩ gĩgũtũma twĩte mũthenya it's a tragic death coke tuge it's a Good Friday rĩu rĩ nĩ ũhoro warĩ mũharĩrie o kuma tene tũririkane o kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere ria Bible letagwo ibuku ria kiambĩrĩria Genesis Ngai akĩũmba thĩ ndarĩ eika na nĩkĩo tugaga kwĩ God the Father God the Son God the Holy Spirit Ngai ithe Ngai mwana Ngai muoyo mutheru Ngai ithe rĩ wĩra wake warĩ wa kũmba Ngai mwana rĩ wĩra wake nĩ wa gũtũhonokia Ngai roho mutheru rĩ nĩwe tũteithagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya na nikio akiambata atwirire ndikamũtigata ciana ciake cia ngoria so Good Friday riu tugicoka hau gucokeria kiuria giaku ri itagwo good na ni ngugite o ringi ni tondu wa wega ucio wa Ngai gwitua mundu niguo atuhonokie turikana Yesu Kristo na nguvia cigana ari mundu na ari Ngai turikane muthenya wa ira anyitwo iki mundu giki kiokire gikimu kisi Judas mwizo wa karati niguo twamwita tene Iskariote rututiahota kuo twiga mwizo wa karati uyu ri agiuka kumumunya ri Yesu Kristo ni amenyaga ni guthi maundu mau mothe ni amenyaga ni eguka na agerie tari kungeithia arangeithia kugo Yesu Kristo guti undu atamenyaga no ikorwo njega tondu uria abangite mena Ngai ithe baba wao ri ni kwahinga na nikio the only Good Friday that we have in the calendar nino tondu wega ucio ru haha tieti urikane fitara kalire agetinia mundu umwe gutu ithe tiguo Yesu agikuoya agikatia agigucokia tondu ndarama kandi aramenya the mission is there one hali akiuga Eloi Eloi lama sabachthani Ngai wakwa undiganirie niki agererie gutwira riu ta mundu hau nona no the most important thing tiga kurora kauru kauroiga atega gikuo aborore the purpose yari ki ni gutuhonokia na nikio wituma itwo Good Friday hindi no fita atinia mundu uyu gutu hindi ndirathoma maandiko mau ho thĩinĩ wa John na gospel ciothe. Na gwĩciria Jesu nĩ amũririe koreciria ndingĩhota kwĩra baba andũmĩre mbũtũ ya araika. Exactly. Ĩni. No nginya gũthiĩ ũguo tondũ ũguo nĩguo gwabangĩtwo. Ona in fact we mwene nĩ wigatĩrĩre baba angĩkorwo nĩ wendi waku angĩkorwo nĩ wendi waku nĩ ndetekera kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩkũ no ngĩenda kũnjehereria of which ageragia rĩu gũtuonia the humanity part of him yes rĩu tondũ mũndũ wa thĩ no mwaka akorwo hana ũguo nĩ twĩtigagĩra ona ta rĩu thaa ici tũngĩkwĩra ciro ati ni wina kigerio thaa ici kia bravo kwambĩrĩria kũmaka ona DJ haha thaa ici na ona nĩ ndĩkĩrĩ mũini na DJ akĩrĩ haha ingĩ tuataru kũmũhe kagerio ka DJ thaa ici na nĩ oĩ ukuona mbĩrĩria gwĩka atĩa ĩni tondũ that humanity aspect yake no ũririkane he was still God arĩ Ngai yes na koguo nginya harĩa mũtharabai-inĩ rĩ nĩkĩo nginya kwagĩire nduma nona
na koguo mbere nene turirikane tutigakorwo tukirehe muno makiri uhoro wa humanity aspect ya tukariganirwo ni divinity tondu hingo ciothe tumenye taru hindi ria tureka igongona ria mithari tugaga na hithono ya mai na ndibei ino reke tutuke agai a ungai waku we witekire kwinyihia no kioya umundu witu na koguo ri umundu ucio ri niguo watumaga hihi Yesu igwirwo tha no ungai ri niguo ari gubange na niguo athire na gugithie wega na maundu mothe magikara ore mathire na kio itagwo Good Friday. Why salvation has come niguo wow, ni wakigwa kira gitumaga gitwo Good Friday. DJ Covenant egwiciragia atiriri ati tondu ati ni gikuo ri riu twagirwo ati ni sad Friday. Asa the purpose was for salvation. Na nikio tha icio itaga mo Kristo. Eni. Tondu kiari gikuo gia kuhonokania. Gia kuhonokania. Hau niho twahonokeire. Wow, na nitugithiete wega. Ndirona ni cihandite tha 5 na ithu tugutie kundu turathie. Twi haha nginya rira cirihanda tha 7 cia muthenya. Koguo tuguthie o break oro hanini, tucokererie tuthie na mbere na njira ya mutharaba, tuthie na mbere na Father Peter Ken nginya hindira tha 7 cirikihanda. Yes. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Nejoe muracaria Jesu uria urabitu ndari haha ni ariukite o ta uria oigire ihiga na igaragarie na nikio kiumia giki tugakungwira kuriuka kwa muhonokia Jesu Kristo ni mwametirie na neo Fine Tune Band na neo Fine Tune Band ni mudara baini ni ona kile tugacanjamukira kuriuka gwa Kristo kanitha-ini wa St Stephen Karoroha Engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Ciahanda tha 5 tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa ACK St James Cathedral Kiambu. Ni undu wa wega na tha cia Ngai ni ni mubishopu wa gatandatu wa diocese ino Charles Muturi na nigukuria witikire gugoka muthenya wa kiumia nigetha tukungwire kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Ngai akurathime. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nitunyitanire na bengi ya Equity na tugekanirira ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ngira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tukakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio kumwehokeku wa oigithia. Niwe hariirie gutua kiria wendete karia yaku Aberdare Technical College turathondeka ruciaro rwa onjoria na ataramu wiyandikithie o riu intake ya April May 2025 hari kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwina hostels igeranio citu nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya
ya Karatina. Tuhurire thimu 0726 507 kana 0736 507 Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugundo uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka, ukai mugure. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Yes, na ni rwimbo rwega onako ni rwa tugutha chenga kidogo rwa nguira mutharaba na no tuthiete na mbere wega na tabarira ya rurumuka Good Friday edition koguo ikote kunyitanire na ithu weigwe we munyiti ogeni muno makiria ni njui ni weekday na kaingi mumenyerete gutuona Sunday koguo mundu ro takoragwo mucie Sunday umuthi mucie ino ni tabarira ya rurumuka twendete muno makiria na tuhunjagia Kristo tuhunjagia muru wa Ngai tuhunjagia uhonokanio wa Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru na nikio tuire muthenya uyu nigetha tuke tunyitanire kuririkana igongona riri ria goro. Twina Father Peter Ken niwe twinake guku studio na no turathie njira ya mutharaba na mundu gwitwa Charles Gikunga na no muthiete na mbere na gutwandikira ndumiriri Covenant Dio kana wina igiri hau uguo mwena wako kwanza ni nyingi muno ni John Father nake no athome ciiga no iria agitumirwo tondu ni njui akiriona na arata aria marakirorera muno Father wina ta igiri ithatu uguo. Yes, ni kuri andu aingi muno makiria maraiga amwe megi kodi kuria Nyeri maraiga ni tuned in na marathie na mbere na guthoma maundu maingi muno aria angi mena Rumoro aria angi me Kairi aria angi me kuria gwitu Ituro nduta wira aria angi me kuria gwitu Rari marakoiga Father ni uratuthomithia ni turanyita muno makiria Good Friday uria agirwo gukorwo ihana na koguo angikorwo ni marathoma ri niguo nikio twi haha Marume Catholic Church akauga ngerithiria Shosho Milka Jerry wa Mwangi njira ya mutharaba ni Bote wa Gathekia kutoka Kigumo. Thengio muno Bote. Mundu gwitagwo Kamau wa Jetlight Driving School. Thengio muno akauga wishing you and Shiro Ann
and Jetlight Fraternity, happy Easter. Julia Father, kana niwega mundu gukunda kanyamo kanini getirifu giki. Kanyamudi gikiwe ni karikoi. Ni agiatheria. Ni agiatheria kiwe ni kanyamukarikoi. Kama wa Jetlight ria huye. So tari gukuri tukunyuite gacai. No kanyamo kanini. Riu ni. Taru ni ngukundete mai. Oni kanyamu ni kariku. Ngagiko ni gacohire. Etera kuma muthenya wa. Mwena wa WhatsApp Shiroan ni nyingi muno. Good morning DJ and Shiroan. Ni Shege wa Vio and I am watching nikiwa Githunguri. Salimia Naomi sana and I like the band's energy. Ishiogushi ni band desha gatene. Happy Easter to all. Salimia Fine Tune wote, huyo jamaa wa keyboard mwambie ako top sana. Kwanza hapo kwa whisper. Ishiogushi ni shima shia gatene. Niguo. Kwa hinda riri mundu gitoge kungaru ni ehaririirie ni ututhie ninge ikereka riu ringi ni agwa ni agutwira tukumuria leo nece bogo ni agutwira kana ni akorwo agwa reke ambe atwire na tukiona ikereka riu nario riragithia atia. Nä thengio cina DJ nä atä rä u twä gä tithio-inä gä a gatano kågwa niä nä må tharaba ndateithio gä tithio gä a kana nä kä o Jesu gä a gatatå nä kä o Jesu agå ire na må tharaba gä kä tå rä gä a gatano Kristo ateithirio må tharaba nä Simoni Mũkurene na o ta å rä a må tå rä re-inä witå tå koragwo na mathä na maingä nä kå rä må ndå å rä a å kwokoreagä ra harä a å ritå hä irwo nä kå rä na må ndå å rä a å kå iguagä ra tha hä ndä ä rä a mathä na maingä ha nä kå rä na må ndå å rä a å gå teithagia akorwo e må tumia waku akorwo e muthuri waku akorwo e uria kwandikite wira kana murata waku uria ukoragwo hindi ciothe wina thina ni akoragwo ho ni undu waku father kana hau ukuga atia. Thengio muno mwiroreri wa Inoro TV ona kuria studio gicokeria Shiro na DJ na Father Peter Ken gatho ni uria marathi na mbere na gutariria ona ni maratutwara kuria Vatican tukamenya uria kurathie na mbere na ithino turathie na mbere na njira ya mutharaba turorete outstation ya Heni hara tugukorwo na gitithio kia muico thiini wa gitithio gikia gatano tukuona mundu gwitwo Simon ne kufoso afosiro kana ne kuhinyiririo akueti kwenda endeire guteithia Yesu mutharaba ithuĩ gatagata-inĩ gaitũ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ andũ me lonely andũ me desperate thĩinĩ wa ũtũũro angĩ magĩte mĩciĩ angĩ mena ng'aragu tũtikende kũhana Simon ũcio wabocirwo atuĩke wa gũteithia Yesu mũtharaba nĩ tũmateithagie mĩtharaba yao mũthenya o mũthenya tondũ rĩrĩa marathira moritũ macio makoragwo magĩkua mĩtharaba nĩ twĩkage ũguo na kwĩyendera tũingĩre gĩtithio gĩa gatano. Nĩ twagũtĩa Kristo na twagũkumia na thigari iria ciatwaranaga na Yesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kalivario nĩ macemanirie na mũthuri ũmwe wa Cirene wetagwo Simeoni na makĩmũringĩrĩria athaũre Yesu mũtharaba na njĩra ĩno ithuĩ andũ nĩ tũnyitanĩre na Yesu tũkĩmũteithia gũkua mũtharaba ũrĩa wagĩrĩirwo gũtuĩka witũ. Yesu tũteithie gũkua mũtharaba witũ mathĩna-inĩ na magerio-inĩ maitũ mothe rĩrĩa tũkoragwo na mĩnoga na wagi wa ũcamba nĩgetha tũhote kũrũmĩrĩra rĩtana ritũ ta Kristiano ehokeku nĩ tũhoe. Mwathani Yesu we wamũkĩrire na gĩkeno ũteithio wa Simon Mũcirene gũkua mũtharaba tũteithie gũkua mũtharaba wa gũgũtungata na wa kũhoreria mathĩna ma andũ othe twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ũtũiguĩre tha mwathani ũtũiguĩre tha
maito mwega wehotithia ririkane na ngoro itadioro ria muruguo nirio muno akio tukuririkanaga uria Jesu Kristo ateithirio gukua mutharaba ni mundu wagitagwo Simon Mukurene kana niwe witagwo Simon of Cyrene. Hihi we no ngiguteithia no uririkane Simon of Cyrene akuithirio mutharaba kia hinya ona ni monire Jesu hinya ni uthirire wa gutitika makicemania na mundu njira-ini makimukuithia na ni andu meyendete muno tondu matiakuite kindu na matingia muteithirie ti andu mari ego na hanini father neguo ithe tiguo no tuthiete wega fio na ngakena muno makiria ni uguo twataririo ni father ona gikungo uguo mekuga hau tondu ni mauguo ngugite Simon uyu ri ndari mwitikia no uria wonaga ona andu makiandamana andu eri atatu ona matekumenya ni atia guguthia na mbere mundu e hau na hi ona kungi oneka mutino ona mundu akahurwo na koguo ri no uguo no guo gwathire no tondu ni twenda Yesu Kristo ni thiini wa njira ya mutharaba ni ndaguturuta ati ono cio utari witu ri so long as egikundi-ini giki twina kio ri no mwe witu na guhi ni ku Simon of Cyrene kana Simon Mukirene okire hau na nona of course toria tukiinagirwo tukerwo ati ni kuri arata amaheni uyu ni ta murata tondu na gucio ri ndekire atia ndorire ni angiaregire no ari akorwo e part ya salvation history kana njira ya mutharaba niguo ni gwenda kuria covenant kiuria na mbere ni utanoria ri andu ni makenio muno makiria ni DJ Covenant tondu ekirite ta deacon niguo andu maroi okay deacon Lucifer wake ugikorwo umite muno ugathi uguo no riu andu makora hayo on exactly bizere yaku he mundu wa njira witagwo haki wa gathirwa atira DJ ekirite ta deacon okiria hitirie no karatu no esawa no maraiga you are very smart no uguo hoitie no yakwa igatagate kanyu ri ati we look wow na koguo andu ni akenu muno makiria na ngaiga DJ Covenant ogro hihi ni angendirwo na gutuika father tutiui no ningi urakimwita deacon ri he looks good no ningi exactly uguo niguo na hindi o mekirite o tole kunjirite hihi kana ati ciro no agituike maria no na atumia hindi yo mehumbite uguo riu tha ici uguo Covenant angienda gutuika deacon no atuike kata iyo line riu ri deacon ri no atukire kindu gitagwo permanent deacon no matikorwo thiini wa bururi wa kiria mabururi ma Africa no nganja ya Africa tondu ni tuikaine ithui Africans mono makiria horo wa mundu gwikara eika ni muritu no ungithiru mabururi ma nanja ni ugukora ni kuri thiini wa kanitha wa Katoliki gukorwo na permanent deacon wina mutumia no ni deacon no ucio ndangituika father no acio ru ni aguteithiriria father tondu kou ri na kuo ri maritana gutiri afia
nona na nikiona aingi aitu rimwe twakunurwo tuthia guteithia na kuja na afia acio metagwo feed donum na he mundu mwe wanjira areta bobo wa kuma Kikuyu arajuria ati umuthi andu akuru ati na andu arwaru umuthi uhoro wao njugire mundu wothe mukuru na mundu wothe murwaru ucio daga fast tondu acio akuru mena wigiriki ucio wa guikara magikaga atia makiria ona mundu murwaru ni tondu wa dawa iria arahuthira ri no mwakeke atia acio ni exempted na ciana ciana they are also exempted no mundu wothe ukiritie miaka 12 guthi na iguru kana miaka toy miaka yo nduri mwana ringi umenye we no mwako fast no muthi ni total fasting tondu heka undu kana ni challenge muno thiete Prayer Mountain ngakora mutumia mukuru muno muthuri mukuru nona ni mundu uraroroko na mundu ucio ndari na hinya wa kuigana ndanakora atumia aritu ndanakora atumia mena twana turonga ngarigwo andu acio mahotaga gu fast atia acio matiagereire tondu na ru mwana ucio ri egukionga ki koguo ri mutumia to ucio urongithia mwana ucio ndagirwo gu fast no mundu wothe we age bracket iyo ndoiga nduri mukuru nona na nduri mwana we taru taganie na inyui you're supposed to ona gutuka ntukioheire DJ to ni akiriria kabacon rosine no ningi next time tumenye ni total fasting no ni uhoro cio wa kwirutira na gwiciria uhoro wa mathinio tondu wi muhunu ona ndungiciria mundu nikio kwiragwo wahuna wiki atia uhumbereda tondu mundu muhunu ona ni araganagio uguo nginya nde ikonekana mundu akoneka no wi muhutu in fact ona hindi iri urathie mahoya wagirwo guthie ufastite niguo wicirie muno makiria uhoro wa Ngai ucio na koguo andu acio akuru arwaru mundu ucio urongithia mwana wawe exempted exactly acio no they exempted kuma fast gwenda kuria covenant atiriri twe niwe Jesu riu na ni uretigira kiuria ni njugire ona father akiuga mundu ni irinyaga ona agikana yundu wa umundu twe niwe Jesu riu na wina mahinya mothe na wathani na Judas ni agukunyanire ungika atia nake ucio kwanza ngomogo ia ngiambite kuria ndirari ta mundu au ru mundu wina hinya na wathani akwira ucio kwanza ayuka hati aku ati kugutha kisi haha uguo nyambe ni muguthe ngudi ya magego magwethi ndi ta mundu ni tutwe ni agukunyanire no of course no gikwa no kiriuka tondu niwe Jesu ungimutwira cirat ne kumuohia handu nie ngarikania nake ngaitha ngamutwara igoti-ini ambe arikagirio na kuguo kanyambe bange jeshi yakwa ndikiri na disciples bange jeshi yakwa tabai mukamurange kandero nikio tangitwika Jesu ni exactly nugu niguo kwenda kuga umene nikio tangitwika Jesu na nikio DJ Covenant Yesu ni aragwejia hapa manenti diko nile ona hori no ana oneka to tangifit hau hakuna kuanguka nayo no ukoro rutete wira muno father ni kuri instant tugeta riri ni njui no kuri ndikani umuthi no kuo gitamba kiri atukana gatagati ni umuthi what are those key events iria cigukoro cikihanika umuthi ciahanikire hindi iyo maybe iria tubati gukorwo tukiririkana hena uhoro ucio wa gitamba kia hekaru kwahukana no kiu ni symbolic kenda kuga atiriri maundu ma tene na ma mehia ni meka atia ni mathira na riu Ngai ni atuhingurira njira ingi ya gutuhonokia na koguo na nduma ni kwageire nduma nene muno makiria na still tumenye ni kwageire ithingithia koguo ni kwagire thingithia Yesu tuikana haria na kwa maundu mau mothe ni mekulirikanio nona in fact no horo wa mathaa no kugwetwo hau na gwakinya thaa kenda na gwakinya thaa kenda tondu atumbukire thaa kenda nikio thiini wa kanitha gatoleki namba kenda ni namba hegitio muno makirio na hindi andu mareka novena kana ihoya special tondu wa kindu fulani andu mahoyaga thiko kenda ni tondu ithaa riu 9 iyo kana 3 iyo na githungu ni kuririkana
hindi yo Yesu Kristo we mwenewe atumbukire niguo atuhonokie na koguo ru maundu mau ni mekikire na gutwikaga nginya aria othe ni kuri andu mariukire hindi yo na koguo ri riu Yesu Kristo akonania riu ria tukugaga na ciro haha nawe no acoka gwicoka mwena uria ungi muno riu akionania o divinity wake hau tondu ndakuire tue mundu no nenda gutuonia nginya ungai wake na koguo ari na hinya otoria ciro kugite ne erire Fita ni korwo ni ngwenda nginya gukana thigari ri si mahure ri ni ngikire atia ngikire guo yes tondu umenye Yesu Kristo winyihi uri ari naguo ma nginya nikio muthenya wa Sunday ino irathirire angindu atahuthirire barathi ahũthĩrire ndigiri tondu umenye nginya anene a hindi yo mahũthagira barathi no winyihia wake wari too much so that nginya ona Fita ekogwekire no gutũire agika atia Yesu korwo ari mwitei ni angiakorire andu makiria cabaci agaciorota koiga twika ni githeri yes ni tondu cabaci cigucenjia o hau no Yesu Kristo ndetiaga na ndeyonanagia kuguo inyihia wake was also on another level yes ona ni angiathire hau mutharafa-ini arege ni matua ngine kumuhuririra ri tondu ena hinya wa ungai ri kana mahure ni kana mahure kana kure alaikere maingirire nyumba ya mundu gwitwo etagwo atia mundu uyu nephew ya Ibrahimu egwitwo Loti Loti araika acio maingira nyumba ya Loti maigua athuri aria menja ni marenda gutua murango makimahura ni niguo matikahote kuingira koguo Jesu ari no hoti wa kumahura othe no tumu no horo ucio thire no ni augaga ni kwandikitwo na no nginya urathi uhinge na nikio Jesu Kristo nginya ni athaithaga ithe akamwira no nginya nyuire gikombe giki tondu nake ni amakire ungathicemane twiragwo athithinire thakame ni niguo ya tondu ni arona riu ni gukinyire ni kuri riu mundu wa DJ Covenant ugokira hau yani no naguo nginya ugathithina thakame agathi nginya kurora a Petro na kuna akamoria mutingi hota gwikara ona itho tondu nake nenda company ni araigua guoya ni agagire urikane guthekio ti kwendo oyo no wamwirire hihi ndigugutiga nake akimwira ngukwitanaga ukorwo nganite maigana uguo andu aria othe DJ maguthekagia ti othe makwendete na nikorona gitithio gia gatano ri thutha wa mukirene ateithia Yesu ri gia gatatu ni tuona gia gatandatu ni tuona character ingi by the way funny muno character ya Yesu tondu gia gatatu kiugaga wa ithathatu ni twaririkana Yesu ni arihurirwo njoya ni Veronica ni acemanire ninge na mutumia ungi no na rugia gatano ni Simon muteithirie no gia gatano turi macemanire ru na mutumia ehumbete toguo ehumbete akimurihura na amurihura ri kiria ru thakame iyo na kumuhura na nginya ikorora na kia aitiririo ri na of course nginya thithino ri bisa ya Yesu yatigirwo thiini wa gitambaya kiu kia mutumia ucio nikio etagwo Veron ni tondu icon iyo Veronica nona nikio koguo ri veil no agitambaya icon iyo yatigirwo biseo kugo ni kuona nginya riu thiini wa njira no ya mutharabari Yesu Kristo ni acemanagia na andu ingi muno makiria you see na agatuonithia ona hindi ria andu magutiganirie nginya arataguori ni kuri andu angi mokaga matumitwo ni Ngai aguteithiriria tondu nginya nona mutumio aheirwo kiheo kia mbica ya Yesu na noko mugiria athie na mbica ya Yesu yes ari okuwa andu-ini ari onake ari andu-ini yes tukinya ha mutharafa-ini aratheca nguriu gukora igirirwo meigua to understand how uguo meigua thombe ya meigua ri ti meigua tu yari thombe niki tondu rikane kuma o kiambiriria na ungithoma injiri ya John ya Mariko ciothe ni ukuigua mbere nene kuma tene maugaga atiriri uyu ni muthamaki wa aya kuguo king akoragwo na ki na thombe riu handu ha kumwikira thombe ria yagiriire ri mamwikirire ya thoni ya ki ya meigua exactly ya kinyururi yes no toria riu
Ũngĩkorwo tũkũharĩrĩirie wĩ mũnene wa bũrũri na handũ ha gwĩkĩra red carpet twĩkĩre mũgeka wa green kana wa black no na rĩu ũgũka kũrehe mũnene wa bũrũri hau no nĩ kũmũnyũrũria weka atĩa ũramũnyũrũria koguo we aĩkĩrirwo thũmbĩ tondũ nĩo moigaga in fact moigaga we nĩwe ũtwĩraga no nĩ mũthamaki wa Ayahudi nona nĩkĩo mamwĩkĩrire thũmbĩ ĩyo ya mĩigua no menye ona ta ĩkĩrwo thũmbĩ ĩyo acokire ningĩ akĩrihwo mboko ciĩ njaga koguo yagũthaga ĩkauma na nyama no Yesu Kristo agĩkirĩria maũndũ maya mothe na koguo thũmbĩ ĩyo yarĩ ya kĩnyũrũri koguo no tuge Jesu nĩarĩ na mwĩrĩ we tondũ haha aragũthwo ĩkauma na nyama rĩ no we ũriganĩrwo atĩrĩrĩ na hau ndũkariganĩrwo no nyite arĩ mũndũ na arĩ Ngai nĩguo nĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ rĩu haha ona tokorwo tau hĩndĩ ĩyo aigaga rĩu nengera mwĩrĩ wa Ngai gwĩciria roho wake nĩ Ngai no Ngai akaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mwĩrĩ exactly tondũ nĩyo tũkũngũyagĩra December mũkanjĩta hĩndĩ ya rũmuka December Christmas time wone ningĩ ũrĩa tũgathomithia andũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo incarnation Ngai gwĩtua mũndũ na nĩkĩo aciarirwo nĩ mũtumia wahana gacirũ wetagwo Mariamu wow rĩu kĩrĩa gĩatũmaga maũndũ maya mekĩke mothe ũguo mekĩkaga rĩ nĩ tondũ nĩ ũrathi wahingaga ningĩ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga morathi mothe no nginya makahinga no woi kũrĩ andũ arĩa makahũthĩka kũhingia morathi mau nĩ ndĩronire Jesu Kristo akĩra Judas akamwĩra atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ ole wako we ũrakunyanĩra mũrũ wa mũndũ no rĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo no nginya agakunyanĩrwo rĩu koguo rĩ mũndũ angĩhota atĩa gwĩthema gũkorwo nĩwe wahũthĩka kũhingia ũrathi ndũngĩhota gwĩthema tondũ rĩrĩ any prophecy otoguo oiga yũkaga kũhinga na angĩkorwo nĩwe ũcagũrĩtwo nĩwe ũgeka ũguo ndũngĩhota kũwepuka ũririkane ona ũrathi ũcio ũroigana nĩ wagweta wega and congratulations ũrathi ũyũ wathire nginya harĩa mũtharaba-inĩ tondũ nĩũririkane harĩa mũtharaba-inĩ etia kĩrĩa maĩ aheirwo thiki arabu hĩndĩ ĩrĩa mokire makiuga maunange magũrũ ma aici makiunanga wa mbere makiunanga wa kerĩ no makinya he Yesu magĩkora nĩ atuĩkanire kuo makĩona hatirĩ bata wa gwĩka atĩa tondũ ũrathi-inĩ waigĩte gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩkahutio ũrathi ningĩ ũkĩhinga na nĩkĩo handũ ha kũmũringa magũrũ kana kũmunanga magũrũ mamũthecire na na itimũ nĩguo haume maĩ na thakame igongona rĩrĩa rĩu rĩtagwo rĩa mitha igongona rĩa mitha nĩ rĩu the sacrifice of Calvary becomes the sacrifice of mass na kĩu oimire harĩa Calvary-inĩ no kĩo tũhũthagĩra thĩinĩ wa igongona rĩa mitha koguo ũrathi ũgĩka atĩa ũkĩhinga all through njĩra ya mũtharaba nĩ ũrathi wahingaga na nĩkorona kwĩna character aingĩ ũguo in fact rĩu nĩ tũgwetete igana ona Simon of Cyrene twakĩmũgweta nĩ twagweta Veronica tũgũthiĩ ũguo nginya tuone Joseph wa Arimathea ũrĩa onake still ndarĩ ũmwe wa mũrũmĩrĩri wa Kristo no nĩ agwetagwo tondũ nĩ wanengerio mwĩrĩ wa Yesu athiĩ kaũthike no ndarĩ part and parcel ya gũkorwo atĩ arĩ mwĩtĩkia as such arĩ kanso-inĩ arĩ kanso-inĩ no ningĩ ndũngiuga atĩ arĩ thĩiniĩ mũno makĩria wa ũhoro ũcio wa Yesu no we nĩ etĩkĩtie nĩ andũ arĩa maikaraga kanitha harĩa thutha ũgeciria ti etĩkia no we ndatĩraga kanitha no ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũtiga atĩ kwĩna mũcemanio wa athuri agatigwo kana wa atumia agatigwo but nĩ endete kanitha kwĩragwo nĩ arĩ mũtongu mũno nĩ wakĩigua ũhoro ũcio covenant wĩikarage wĩthemete gũkahũthĩka nĩ mũcukani kũhingia ũrathi gwĩcia mũndũ no ahote mũndũ nĩ ahotanaga na rĩrĩ na mahoya na mĩikarĩre na kwaga tamaa tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Judas rĩ
aingĩrirwo nĩ roho wa kũgĩa na tamaa ya kwenda mbeca ũngĩkĩhota gwĩbundithia kuma tene kwaga gũkorwo na tamaa rĩ ũgakorwo atĩ ndwendete kuoya kĩndũ ũtathithinĩire rĩ ndangĩakinyire hau ha kwendia Jesu Kristo umenye rĩ nĩwe warĩ treasurer nĩwe warĩ mũigi kĩgĩna na rĩu nĩ atuĩkaga tempted ona ũngĩthoma wĩiga mũno Bible ũhoro wa Judas arĩ mũndũ stingy yani nĩ aya mendete tongorwo na oyete akaigithia mbia nĩguo etongie tondũ nĩ arikana Yesu akĩhũnia athuri 5,000 athire akĩmoria atĩrĩrĩ mwĩna kĩndũ tũngĩhe andũ aya Judas nena mbia rĩ akiuga rĩu Judas ni ukuri horo ucio akiri wale muigi kigina niwe treasure wa gigikirithio guo ndarenda kuga kana kuruta ona ciringi citeithia andu yani ungirwa character yake ruona tameno ya mbia ngwiciria ni ona ndiciragia ona kioya ciringi ici kana magotore ma battery ni uri ari ru nionaga no mbia no utonga ni nahutania nacio agacienda muno makiria na kio tangĩamaindi rĩu ciringi 30 ona no kĩgũre mũgate imagine no rĩu tama ũguo waiga nĩwe tũmaga mũcukania kũhũthĩre yes hekia magĩkĩ gĩtagwo Stingy Men Association yes one arĩ chairman wakĩo ucio mari chairman wake ugo father ndegio muno man nikirikaniro cio tinithu turagiuka namo ugo mona twistingi magĩrĩrio magĩrĩrio tũrendetaga mũjuda ndi twajie maundu macio maundu maya mana koroho magĩtetaga Stingy Men no sure rĩrĩ ona wangĩkorwo wĩ stingy rĩ ũgĩteithie no teithia andũ anyu aiganona tondu ni wona nginya ni kuri mundu ningi nginya ukuaga agakua nena mbia bengi mundu ucio ni stingy ni mundu mwii fiu tondu thini wake kutuga mundu mumando kana mundu mwii ukora mundu na no akue ena mbia riu Judas aciendire agĩcienda nginya akĩendia munene wake imagine urendia nginya munene wake uri ukuhete no menye nikio athire agĩcuria eni tondu mwico wa uhoro athire ni tondu wa guilt agĩcuria na mbeca akirite ora commit suicide nikio toria cirwatwira ni tondu wa tamaa wachana tamaa ona mbia wacio na cimenyerere yes mbia ciarĩ kuo cirĩ kuo na igũtũra kuo yes na angĩkorwo wĩna cio teithie nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ in fact nĩ njugaga kĩndũ kĩrĩa Ngai akũhete kĩagagĩra na kĩgĩaga cama twateithania no wenda muno ati nginya na nikio Yesu Kristo acokire akimaconora nona o hindi iyo agikiuga Philip niwe wokire akiuga ha hena kihi kina thamaki na ciũngũyũ na megate Yesu Kristo riu akimaconora ithe ndugire gutire kindu na waiga ndukuruta mbia akiona iguru agicirathima na acirathima athuri 1,000 ithano makihuna riu ta kinjire athuri angikoma ari 5,000 ri inyu atumia na mukuanagia nginya ciana to mukuanagia nginya ciana cia neighbor mugithie uhiki kana handu magacia muthi murie biu ta kinjire ciana nicio ciale cigana akimaconora na agicoka agitigia ikabu 12 nginya kia Judas ucio okuga ni nginya Judas ucio ni tondu wa mundu kwiyenda na tamaa ugo Judas yakiri na mbeca muno no mbeca ile mena cio ari CS wa treasury nebe badi ni hebu ndo ida kiuria haha mwena wa WhatsApp ona akorwo gĩtikĩringaine na Easter no nĩ gĩa bata arauga atĩrĩrĩ ni Mam Regina from Malam ndiroria father mundu wabatithĩirio kanitha-inĩ wa Catholic miaka mĩingĩ mĩthiru ekairitu no ndendete kuhika no ena murata mwanake akigĩa mwana ni arumagirira kanitha ona magongona maingĩ angĩka atĩa atuĩke wa kwamukagira ndetereire kuhika nigetha agere ituo ciothe cia kanitha ane uburi riu no riu ri mundu ta ucio wagirwo guthi we father wanyu meceni ĩrĩa ũrĩ taru ni nona nduta wĩra meceni ya Ituru
kuria Gatundu ni parish parish kana riu na Gikuyu ni mission toria riu etagwo mission na taruko Ituro ri ndina Ituro yenyewe wa Mwangi Gatei Besi ko mukristo wothe wina ine icio ona teo kana ni mundu enake na matikaranagia kandu ikite ohiki ona fatha wa kwanyu umuhe rugano ruu ruothe kuringana na kuria uraikara na diocese yanyu na muthikafu wanyu uria korwo bangite ri eguteithio wega muno taru ni angiuka kuri nie ni ngumu advice uria egwika tondu ni njuite ru tocio arenda kindu gitagwa Senatio in Radice neo ndiriho in the meantime they know archdiocese ito ya Nairobi niturarugamirie tondu nginya andu mataukwo na mamenye Senatio ni Senatio ni kuga atiriri ati taru ni muhikanetie na DJ Covenant na maheni na ni aregete muike ohiki uyu no we ni urenda guthi na mbere na gwika atia na kwamukira no yo ti Senatio Senatio ni meaning ingi no andu matire manata ukwo wega ni uhoro ucio koguo ri enda wega ni athie parish iyo ihakue nake athie gwi father wao amutaririe uhoro ucio wothe na angikonda eguteithika ri no akinjethe ngiuma ha ni gukihana namba cia kwai no akinjethe angikorwo ni arenda ni mutaririe makiria no athie ni eguteithio no uhoro ucio thie na mbere ithe ke ohiki kana coke kanitha kana coke kirira kanitha-ini wa Catholic kare makinya mariko matumaga mundu a qualify kwamukira first of all no mwakokoro mufatithie no mwakokoro wina age of reason na nita ne kuma miaka 8 ni uremenya na ni uramenya ni ati ureka okay nona riu ndungihingurira mwana wa grade kindu ta 2 kwamukira tondu nagiukari ndoe ni kiareka ku mbere nene ri kiria giothe ona ni ngituika fatha kindu kia mbere ndetirio ni kiria kandi yako ya fatitho kuguo kiria kihinguragira mu Katoliki maundu mothe ni akorwe mufatithie number 2 ako na age of reason number 3 ako athomete kirira kuringana ihinda riria riritwo ni kanitha na ageka kigerio na akahetuka thiini wa kanitha gutiri kindu heagwo free ona ni ngituika fatha no ndekire kigerio na ni thomete philosophy degree na theology degree no na ngethi kunoro no ndathire kigerio kingi gitagwo faculty exam na ngakora panel ya vengi muno makiria makanjuria ciuria because in the Catholic Church twendaga mundu akorwo prepared yes makigwa horo cio Covenant ndaigwa horo na father ni thengi muno ngucia andu ni marataukirwo muno na marakena ndona haha andu makiuga he mundu ukugete atiri ni arenda kumenya ndona etagwo Peter arenda kumenya ni buku ire kuma fati ukorwo magithoma gitrifoine giki kana ihinda-ini riri uguo okay ocio ni nje no tugukimera nigetha mundu ukienda gugithoma ri agakorwo agithoma kiria ona magiro kumenya ni ati kuma rucio kuma Sunday gutire ibuku ringi tugukorwo tugithoma ni Acts of Apostles kwambiriria Sunday na riu umenye Sundays ciothe thiini wa kanitha Gatoleki githomo kia mbere kiumaga Old Testament gia keri kiumaga New Testament no Easter all through githomo kia mbere na gia keri kiriumaga New Testament na kia mbere ni Acts of Apostles tondu nio mari na Yesu nio macokire matendo ya mitume na githweri nona atumwo nio maheanaga rugano uria gwathire na koguo ri mbere nene wa umenye Easter time ni ibuku ria atomo no ri kuma hindi o turari kuma Wednesday nginya ira korwo mundu ucio ni arari serious muno no ne mabuku maria mothe turathomire tondu every day gukorwo na mathomo special no ri kuma Sunday ni Acts of Apostles good uyu turomweta wali matheri Simon wali mathea kiria Joseph etagwo Joseph Joseph of Arimathea ni ari na thina munene ukorwo akiwithia andu niwe kwenda guthika Jesu asa tondu ndangeikarire hau na no riri ni akuire rigu ona andu matiatindaniriire in fact ni tondu wa githingithia gitamba kia hekaru maundu maria mekikire andu ingi ni kuura mekire atia morire kuona matiari na fata wa kumenya kuria mwiri ucio gwika atia
uguthi na yangi na maunirwo maguru no na riu na urikane uria njugire the only cross that was salvific uria wari no honokio no mutharaba wa Yesu iwe ngi na bata ona gutwika still mundu muru no na Ngai ni amuhagira enkio twiragwo na tukerwo we ndukanorote mundu tondu na muici umwe nerire Yesu niiri ni ndio na ithuĩ twagĩrĩirwo gũtuĩrwo we ndwagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũtuĩrwo na koguo Yesu akĩmwĩra we nĩ tũrĩkorwo nawe hwaĩ-inĩ paradise koguo no ũngĩkorwo wĩ mũũru rĩ Ngai nĩ ekaga atĩa Ngai nĩ akũiguagĩra tha no rĩu Joseph Arimathea ona ndarĩ na ũhoro na akĩnengerwo mwĩrĩ wega na agĩthiĩ na akĩwĩiga mungu mwerũ kaburi kau karĩ kerũ gatiaigĩtwo mũndũ ũngĩ to karĩ gake ethondekeire weri ni urathi uria Shirwe kugite rona urathi no gwathia na mbere na gwika atia we ndangĩatukire contaminated na kindu kingi nona riu ni tondu wari mungu mweru yes koguo ndangĩatukire contaminated na kindu kingi na koguo mwĩrĩ wake no gwabangĩtwo ukaigwo handu utekũhutania na kindu yes na njugire father akiuga nĩ makinya outstation Kuna kuga atia outstation ole urathoma umuthi uthomire taru ni ndakwira nduta ituru inde tuguo na no ndagweta wa Mwangi Gatei na Mbĩcĩ riu wa Mwangi na Gatei na Mbĩcĩ ri icio nicio outstations nona ni ta substation cia miceni cia Paris nona kanitha cia rungu wa ino nene nicio cio citagwo out stations tondu si outside the station si jawa station yenyewe asa riu heni kuu riu marathie ni outstation ya Magumu riu nĩ tũgũkorwo ningĩ tũgĩcoka kũrĩa njĩra-inĩ ya mũtharaba nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na gĩkunga na rĩu Father Peter Ken thaa ici no tũgũkũhe kahinda ga kwaranĩria na Father ũrĩa wĩ kũrĩa njĩra-inĩ ndiũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau mũkwaria gateithie mwĩroreri no thaa ici wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩaranĩria na Father ũrĩa wĩna gĩkunga kũrĩa njĩra ya mũtharaba ona DJ Covenant ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũria Father ũrĩa wĩ barabara kũrĩa njĩra-inĩ ya mũtharaba ona rĩu wĩna kanya ga gwĩka ũguo kana gĩkunga tayari nĩ ndona Father tayari mwena ũrĩa ũngĩ Father rĩ kũnjũrĩria kĩũria gĩtondũ ingĩhota gũkĩũria Father nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maguta kũnjũrĩrie Father kana we nĩ egũkoma harĩa ũkuire harĩa mũico tũrĩkĩrĩo kana we nĩ egũkoma hau aya reke tũkĩambe tũthiĩ kũrĩa gwĩ gĩkunga sawa ndanyitanĩke thengio muno nĩ tũramwamũkĩra wega rĩu twĩ thĩinĩ wa gĩtithio gĩa kenda na kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio iria kwa ihinda rĩrĩ hihi Father no ũcokie kĩũria kĩu ũrorio nĩ njũrio kĩũria nĩ ngũcokia Father rĩ hena kĩũria mũndũ gwĩtwo Shelmithe nakĩo arenda tũrie Father no tondũ ndigĩthomete rĩ reke Father ambe atũgeithĩrie Father ũrĩa ũngĩ Father Kabu we mwega nĩ kwega mũno Father Peter Ken yes ndakena nĩ gũkuona nĩ tũramũigua wega twĩgũkũ Magumu na tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũrĩa mũtũtwarithĩtie wega njĩra ya mũtharaba mahoya mega na morutani mega DJ Covenant ekũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngũrutanĩte atĩ kana twambĩrĩria igongona rĩa thaa kenda onawe nĩ ũgũkoma no nginya ngũkoma hau ta mwĩre gĩtũmi tondũ nĩ ngũmwĩrĩte na ndaranyita DJ Covenant nĩ ndĩrakũigua Father kanya kau tũkoragwo nako o ithuothe tũingagĩra tũingagĩra igongona tũkirĩte ithuothe Father akinya harĩa mbere agathiĩ agakoma hau na Wakristo magaturia maru
gakoragwo ge kanya kega ka mũthĩnjĩri Ngai wothe kũgĩa na kanya ga karikĩru ga gũtarania mathĩnio ma Kristo. Na ũguo noguo Father akomire hĩndĩ ĩrĩa amũkagĩra sakramenti ya ngunũrano, na koguo tũkomaga hau nĩgetha tũtaranie kanya karĩa ona tũhetwo ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai ga gũkorwo tũgĩtungata Kristo tũmũkuhĩrĩirie makĩria, tũkahutagia mwĩrĩ wake na tũgakorwo tũrĩ arutani a mũgambo wa Ngai kũrĩ kĩrĩndĩ kĩa Mwathani. Thengio Father, nĩtwakena mũno. He kaũndũ ũngĩenda andũ mamenye mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa mũreka ũmũthĩ, gĩthomo kĩrĩa ũngĩenda andũ makĩnyite na matikanariganĩrwo nĩkĩo? Kĩrĩa ingĩenda kwĩra kĩrĩndĩ kĩa Mwathani kũrĩa guothe maratwĩrorera nĩ atĩ maũndũ maya mothe Yesu athiĩrĩire, moritũ maya mothe athiĩrĩire nĩ ũndũ wa rwendo rũrĩa arĩ naruo kũrĩ kĩrĩndĩ. Na koguo ithuĩ nĩtũbatiĩ gũcokia rwendo rũu na njĩra ya kwenda Ngai makĩria na kũmũtungata na wĩheani mũnene makĩria. Na koguo tũkorwo tũkĩrutĩra kũmũtungata tondũ tuombirwo nĩ ũndũ wake. Ũngĩendwo nĩ mũndũ nĩ ũbatiĩ gũcokia rwendo rũu na kũmwenda makĩria. Koguo na ithuĩ tũbatiĩ kwenda Ngai makĩria, kwenda Kristo makĩria, atĩ aragwa rĩa mbere, akagwa rĩa kerĩ, akagwa rĩa gatatũ akuĩte mũtharaba, ena gĩthiũrũrĩ kĩa mĩigua, akahũrwo. Maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa rwendo. Ithuĩ tũretwo gũtarania rwendo rũu na tũtuĩke makĩria ona ithuĩ akwenda Ngai na kũmũtungata na wĩheani makĩria. Wow, no rĩu Father no atũtware tuga twĩkere karĩa kaigana rĩa kenda. Rĩu Father tũtarĩrie itĩna rĩu rĩa kenda nĩ atĩa tũkoragwo tũgĩka. Itithio rĩa kenda nĩ Yesu nĩ aragwa na mũtharaba ihinda rĩa gatatũ. Koguo tũkũingĩra gĩtithio kĩu. Nĩ twagũtĩa Kristo na nĩ twagũkumia. Yesu nĩ arambata kĩrĩma-inĩ gĩa Kalvario atariĩ ta mbũri ĩtarĩ gathũkia, na ndakũmatwarĩra andũ arĩa mamũthũkagia. Ũrĩa ũtahĩtĩirie mũndũ ona ndahĩtĩirie arĩa niwe ũkuĩte mehia ma andũ othe, nĩ ũndũ arohera arĩa othe ehia. Na ruo rwa gũtigĩrwo gũkanwo nĩ andũ othe, no makĩria nĩ arata ake matũmire mũno. Nĩ Yesu acokire kũgwa ihinda rĩa gatatũ. Mwathani maiguĩre tha. Arĩa matarĩ na mwĩhoko, arĩa macukagwo nĩ arata ao na endwa ao, arĩa manyariraga nĩ ũndũ wa waragania na kĩhoto na weheani wao, arĩa mathĩnagio nĩ ũndũ wa ũthingu wa wĩtĩkia. Nĩtũhoe. Ngai kĩhurũko kĩa arĩa manyarirĩkaga, wĩyathi wa arĩa marĩ ũkombo-inĩ na arĩa ahinyĩrĩrie, ĩkĩra thĩinĩ witũ muoyo wa mũrũguo na ũtũme andũ othe mone mũrĩo wa rwendo rwa ithe witũ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
Ũtũiguĩre tha Mwathani. Maitũ mwega wehotithia ndirikane na ngoro itakĩũro rĩa Mũrungu. Thĩinĩ wa gĩtithio gĩkĩ nĩ wega tũtaranie ũcoki witũ wa mehia-inĩ maita maingĩ. Nĩ tũthiaga thĩinĩ wa sakramenti ya umbũri tũkoherwo mehia, tũgateithĩrĩrio nĩ athĩnjĩri Ngai ũrĩa tũngĩhota gwĩtirĩrĩria wĩhia na magucĩrĩria moru ma mawĩhia. No tũteithĩrĩirio na tũthiĩte thĩinĩ wa sakramenti na tũkoherwo mehia maitũ, o rĩngĩ tũgacoka mehia-inĩ, o rĩngĩ tũgacoka mehia-inĩ. Yesu anyarirĩkĩte ũguo na agwĩte nĩ ũndũ wa mehia macio maku mothe. Nĩ nginya rĩ ũgũtũra ũmũtũrithagia? Nĩ nginya rĩ ũgũtũma atũre aiguaga ruo nĩ ũndũ wa mehia macio? Reke thĩinĩ wa gĩtithio gĩkĩ tũgĩthiĩ nginya gĩtithio kĩu kĩngĩ twĩcũranie nĩ mĩtugo ĩrĩkũ tũkoragwo nayo ĩtarĩ mĩega ĩtũmaga Yesu athiĩ na mbere na gũturwo, ĩratũma Yesu agwe rita rĩngĩ rĩa gatatũ. Nĩ mehia marĩkũ ũkoragwo namo geragia gũtiga makarema? Manengere Yesu na woherwo tuĩka mũndũ wa gũtũra ũtũro wa kũgeria gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩcũranie mĩtugo kana habits iria itarĩ njega tũkoragwo nacio tũũro-inĩ witũ, icio iturithagia Kristo mũthenya o mũthenya. Tũthi tũkĩhoyaga atĩ Mwathani atũteithie gũtigana na mĩtugo ĩyo ĩtagĩrĩire. Nĩ thengio mũno. Nĩ igwa rĩa gatatũ. Nĩ igwa rĩa gatatũ na tũririkane wega mũno nĩ gĩtithio gĩa kenda kĩu. No kuma kĩa mũgwanja agwire rĩa kerĩ gĩtithio kĩa mũgwanja na agĩgĩũkĩra. No gĩa kanana nĩguo rĩu tũthiĩ gĩa kenda agwe rĩa gatatũ, nĩ acemanirie na atumia mamũrĩragĩra na akĩmakania akĩmera tigani kũndĩrĩra niĩ, mwĩrĩrĩre nĩ inyuĩ na ciana cianyu. Na andũ aingĩ nĩ wonaga makĩũria atĩ nĩkĩ Yesu acokire ũguo. We mwenewe rĩ nĩwe wa sacrifice ĩte, na koguo rĩ ndonaga gĩtũmi gĩa andũ gũtinda makĩmũiguĩra tha tondũ nĩwe wathurĩte gwĩka ũguo. Na koguo rĩ inyuĩ tũmĩte nginye haha na ndĩna mathĩna thaa ici rĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo kwĩmakĩra. Na koguo nĩ amerire mũtikamakio nĩ niĩ, niĩ nĩ wĩra wakwa ndĩroka gwĩka atĩa kũruta. No inyuĩ mwĩrĩre nĩ inyuĩ na ciana cianyu. Na ngwĩciria hau Yesu nĩ atwĩkĩrire guoya mũno tondũ nĩ ndonire erĩte atumia acio atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya mũkaugaga atĩ nda ĩrĩa thata mũgateaga ndeo thata, mũgateaga nyondo icio citaumire ciongithĩtie nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa mũgakorwo mũcemanĩtie. Ũngĩthoma Injili ya Mũtheru Rukari ĩyo nĩyo kũheaga ũhoro ũcio wega mũno. Na by the way nĩ wangenia nĩ ũthomete na nĩ wĩkĩte research. No ngĩthoma ũhoro ciugo icio tondũ nginya roiga yani nĩ ta hope wa maheaga. Ndeo ĩragwo nĩ ya thata ĩtangĩgĩa mwana rĩ. You see Ngai no eke kĩũndũ mwana geka ndati umwe nĩguo mũtumia nginya tata Hana atumia matasara matũrĩte matarĩ ciana marumagwo ciugo njũru na magĩcoka makĩga nyondo ĩtarĩ yonguo ya mũtumia ĩkagĩa iria tondũ kana keho. Na koguo on the other side ageragia kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai ekũmwĩkĩra rĩ ona thutha wa kũgera njĩra ĩno yothe rĩ nĩ mũkuona motugi ma Jehova. Nĩguo. Yes. Hena kĩũria kiuma haha ngũtũmĩirwo nĩ mwerekeri ngwĩciria nĩ ngũgĩthoma ũrĩa kĩbatiĩ tondũ kĩũria kĩu kĩroria atĩrĩrĩ
kihaho guo njuriria father niki altar yaruragwo tugika itagwo atia itea itea yes nĩ gũkũmatanĩrĩ hĩndĩ ĩyo aroria tondũ ira twambĩrĩria ha father altar yarũragwo kũu nĩ gwĩka atĩa na itĩa nĩ ndui nĩgetha ũgĩtũkue na kamote kau wĩna kano karĩa Yesu ateng'agi ahũrire andũ na kũhe karũ-inĩ kandirikania maũndũ maingĩ ũguo no ndũrĩhũra yani nĩ mũkwĩharĩirie biũ wĩ ũrĩa mũhana rĩ tiga no karatuna nĩ tugĩre ũguo rĩ mwĩconjo atĩrĩrĩ father watinda ũgĩcokera nĩwe mũndũ wanjĩra ngwĩre ũguo anjĩra atĩrĩ ndikoni ũcio witũ korwo nĩ ekĩrĩte rendi akĩrĩ athaka mũno no hatikĩrĩ na thĩna thĩinĩ wa kanitha itũ rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo veneration na veneration nĩ kũhe kĩndũ gĩtĩo o ta ũrĩa andũ mageithagia president okona mũndũ nĩ ageithia president na ainamĩrĩra rĩ kũmũhe gĩtĩo rĩ na ũramũhe gĩtĩo tondũ nĩ mũnene kana ona ũkona nginya andũ aya anene mageithagio mũndũ akainamĩrĩra kaũndũ now nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo benediction na rĩu benediction nĩ rĩo itĩa nona itĩa no rĩu nĩ rĩa Yesu we mwenyewe thĩinĩ wa Eucharistia no kĩndũ gĩothe ona ta mbica ya maitũ witũ Maria ĩyo tuti mĩworshipaga you just venerate ũkamĩhe gĩtĩo o ta ũrĩa God of honor andũ magĩthie God of honor wakinya he bendera ũgeka atĩa na kanoka inamĩrĩra hanini tarĩu nĩndonaga hĩndĩ ya Moi oya gathimũ gake ũguo na igũrũ kaũndũ no kona nĩ amĩhe gĩtĩo Kĩbakĩ ndona atarĩ kwĩinamĩrĩra inamagĩrĩra kaũndũ tondũ nĩ aramĩhe gĩtĩo now thutha wa kĩrĩa aramithi theru rĩ mĩtharaba yothe rĩ nĩ koragwo mĩhumbĩke tarĩu to mũthĩ kanitha gũkorwo ĩhumbĩkĩtwo mĩtharaba yothe nona tondũ hatirĩ na celebration as such ningĩ altari rĩ yaragwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona rĩa mitha ũmũthĩ rĩ gũtirĩ igongona rĩa mitha rĩkagwo thĩinĩ wa gatoreki ti igongona rĩa mitha nĩ gũkũngũĩra mathĩnio na koguo tondũ ĩkwarwo o hĩndĩ ya kwamũkĩra ĩcoke ĩrutwo tondũ hatirĩ igongona rĩa mitha na koguo kwarũragwo tondũ hatirĩ igongona rĩa rĩa mitha nĩ ũkũngũĩri wa mathĩnio ma Yesu Kristo Jumaa theru kana Jumaa njega Good Friday tondũ hatirĩ igongona rĩa mitha na koguo tondũ hatirĩ rĩ ĩkĩarĩtwo yake tarĩu rĩ ũrarehe dishes nĩkĩ metha-inĩ na tũtirarĩa ndũngĩikara na kila kĩndũ hau nginya iciko ci hau ũhe andũ appetite na nĩ ahũtu na hatirĩ irio koguo rĩ because of the holy mass nĩkĩo altar ĩkorwo ĩna itamba cia white no hatarĩ ĩkarutwo ngwĩhoka mwerekeri nĩ akĩigua anja ya kĩũria kĩu na rĩu nĩ thaa thita father tũgũthiĩ break oro hanini ngwĩrire gũkũ tũrĩkinyia nginya 7 koguo tũrĩ ona ihinda rĩngĩ rĩa gũka gũthiĩ na mbere na njĩra ya mũtharaba tũgĩtaragwo nĩ father ona kĩũria gĩaku ũgĩtũragia kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ break oro hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie no twĩre kana mũndũ gĩtiribũ gĩkĩ no eke ũhiki tũgĩcokereria hatirĩ na thĩna wena Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega ta uraihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania. Na angikorwo ni mane onyendete uguo wothe ri. Tukinjire Fahari Homes ngimona atia. 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Nejoe muracaria Jesu ria urambitwo ndari haha ni ariukite o ta uria oigire. Ihiga neigaragarie na nikio kiumia giki tugakungwira kuriuka kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni mwametirie na neo Fine Tune Band. Na neo Fine Tune Band. Ni mudara baini ni ona kire. Tugacanjamukira kuriuka gwa Kristo kanitha-ini wa St Stephen Karoroha Engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Ciahanda thaa 5 tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa ACK St James Cathedral Kiambu. Ni undu wa wega na tha cia Ngai ni nie mubishopu wa gatandatu wa diocese ino Charles Muturi na nigukuria witikire gugoka muthenya wa kiumia nigetha tukungwire kuriuka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai akurathime. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Association of Real Estate Stakeholders. Jitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care. Tuli na mugunda turendia matu 140,000 tuhurire thimu ino. Ito makwa ni Kero wa Kamau, Big Block Properties. Twina project team itago Fedha Estate haria makutano na media shilingi 900. Jitagwo Bernard wa Golden Green Properties Limited. Tukumwenderia mugunda wina nyuki turawita Silver Springs Phase 6. Turendia na shilingi 575. Nkamburugamiri mawega company limited price yetu ya migunda ni kuma 200 nginya 350. Ndukagure mugunda kuri mundu uri otari member kwa lesa tugienda uconfirm ukuhura 0742 23 23 23. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ayete querida
nene ati Ngai atumbire agituiga guku thi agicoka agiturutira muru wake wa mumwe akue mutharabaini ni undu witu twacokereria ithaa ritu ria kurikiriria na ni njui ni tuthomete maundu maingi muno na no tuguthie na mbere na guthoma tungikauga turikie ndiwe kana he kiuri ungikorwo nakio Covenant niguritie kiu kia riri na tini nguritie ni andu ngonete makiuria hu mtandao ni kana hena igongona ringikwo this particular time tariu hena andu marabangite uhiki na ni rucio na hena thogoro hena mundu marari na kamweretho tumaundu thau twao kana msiba thino wa kanitha gatolekire ni hari gabuku ka tuhuthagira getagwo ordo kana order konanagia mitha cio muthenya na uria kwagirwo gwikwo now kuma holy Thursday all the way ginya Sunday icio ni thiku statigithanagio yani ni ta kindu kimwe na kio cietagwo Easter Triduum aja na ni thiku ithatu cirumaniriire in fact igongona riira riria turambiriirie rikarika wega Sunday kugo ni tarimwe now thino wa kanitha gatoleki umuthi toima kanitha igongona riu njugire na ndoiga ti igongona ria mitha riathira umuthi tukuma tukirite rucio twagirwo gukira the whole day na gutire ona igongona ona rimwe ritikirie ginya rio hiki kana mathiko tiga kwa mukirithia mundu wina mutino wa gukua kana mundu mukuru na ni hoete amukirithio viaticum na ni kindu kingi still kuhako maguta arwaru icio tu no cio sakramenti cia rucio igiri peke yake kugu kanitha yitu ri niguo gukorwo ni mubangite uhikiri ni ri process na woka ri nguragia DJ ni woka urenda gwika uhiki mubangite ri kanjira tubangite mweri 19 wena ngakwira gutingihotekeka toro kanitha ni regete muthenya ucio gutiro ndungika atia ngakwira reke tutware mweri 26 Saturday wengi to niguo kanitha yitikire kugo ndungi ukati na mubange asa tuguka tuikare thi wega ngwire ona tini ndirarega ni kanitha yikite atia niki tondu ru rucio ni hinda ria gwicurania gikuo giki kia Yesu Kristo niguo rucio hwaini tukaingira na igongona ria mucuma Yesu agicina shaitani na moguciriria make na nduma ya mawihia twambiririo toro mweru tukoragwo na ndikana ni cigo ni nyonaga maita maingi tu ona ngithii type thimu-ine yaku Easter ikurutagira katumbe keho exactly Easter egg symbolic yake no toria riri gutwikaga kumana thiini wa itumbe nikuo muoyo wikaga atia umaga nona tondu gacui karia no kaumaga thiini no unitete itumbe uguo ri wari hura ha iguru ri niki weka ni woraga kiria kugo symbolic ni ta kuga riu Yesu Kristo ri ni arenda twambiriria uturo ngiki mweru na nikio Easter egg ikoro ekere no in fact no ngingogu kaba kurehe kau ni tondu uguo yani ni ta kuma waima mungu-ine nona toguo Yesu igirwo mungu-ine auma ri no imire muthakari riu kuma wina uturo ngi mweru Pascal Kado ni uru njugire atiriri Yesu ri umenye otoria tuga Adamu na Hawa matuciarire gikuo Maria mutheru aciarire muhonokia Yesu ti mundu wa nduma Yesu ni mundu wa utheri Yesu ti mundu mungumania asa oekaga maundu make utheri-ine na nikio we ari utheri witu na koguo ri no andu makiuga yende mbele injilio yende mbele no matithia na mbere inachoma injilio maticinagwo ni kiugo kia Ngai no Yesu Kristo aturehagira utheri uyu niguo tucina saitani twambiririo turonge mweru na nikio njire na mutharaba etagwo Via Dolorosa kana Via Crucis
Yes, tondå he må ndå kå njä rä tia ate icio nä ndå hatirä tofauti njä ra ya må tharaba na kä rati nä Via Dolorosa ama Via Crucis. Crucis nä må tharaba, Via nä njä ra o tå rä a ndå amenyaga mathabu må no DJ no thä inä wa mathabu no iga Via tondå nä njä ra. Yes. He må ndå kå njå rä tie å guo atä nä kä kä u ndä rona kä andä kä two atä Via Dolorosa Via Crucis aca nä njä ra ya må tharaba. Okay. Mai handu hindi no gitiribu kia Easter. Riu kautamenya riu biu. Riu rucio no muhaka tukarathima mai maingi biu. Na turathimane na mai. Na in fact umenye Easter gitumi kimwe kia Easter go celebrate ni andu aria magabatithio rucio. Andu aingi muno ni magabatithio rucio tuku. Yes. Rucio tuku. Riu tigogona. Riu thĩinĩ wa igongona rĩa mitha rũciũ rĩ nĩ gũgabatithanio thĩinĩ wa igongona rĩa mitha thĩinĩ wa ho no ũbatithanie nja kana thĩinĩ wa igongona rĩa mitha na koguo rũciũ o in fact ona kama niece ndona ona nikanyandĩkĩra haha nĩkaratuona Neri mena wanjiko wao nĩ gagabatithio rũciũ ũtukũ nona koguo maĩ kuma rũciũ nĩ tu. Yes. Kumarathima mairi ni sacramento kama tharabata gakanje kirite ri ni sacramento. Sacramento ino ti sacrament ni sacramento niki to ni rathimitwo ni deacon kana father kana muthikafu immediately kindu kia rathimo gituika sacramento. Na koguo ona ngindu iria twarathimire Sunday ni sacramento ndwagirwo kuoya ngindu iyo umite to ni kindu kirathime. Na wagirwo kumereserve ginya next year tondu niyo tukoya tucine ndondo wa gatatu ka muhu. Bacio maundu ni maingi na father ciuria ni nyingi muno makiria na reke nyambe thome mundu uritie ciuria igiri haha arauga hello DJ Covenant na Shiro salimia father sana. Nimesalimika sana. My questions are tofauti ya fathers wenye wanaoa na wengine ambao hawaoi ni gani? Cause kuna ambao wako na familia ithuĩ twetagwo Roman Catholic priests na tutihikanagia niki tondu we have three things that bind us heido ithatu si tomaga mundu erutire nikio uthoma miaka yo yothe kindu gitagwo celibacy. Nona celibacy ni kuga atiriri gukoma weika uriri no thĩinĩ wa celibacy he virtue ĩngĩ ya bata mũno ĩtagwo chastity to gukoma tu no ukome no ukorwo wina meciria moru ma mĩtugo mĩũru hakiri-inĩ koguo rĩ chastity nĩ ĩkorwo nginya ĩmwe na wohikire ona aya mahikanĩtie nĩ ũraigua hau ona mahikanĩtie ona inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ chaste nĩ tondũ wa mpango wa kondoo nĩ ndĩ wĩtaga wa kondoo ti wa kando koguo rĩ gukorwo mwĩ chaste ona inyuĩ atĩ you are faithful to each other mũrĩerĩ. So the same na priesthood hena celibacy yes but chaste, be chaste in it obedience na poverty. Acio marahikania rĩ they are not part of the Roman Catholic Church. Koguo ni sects ni andu akuma taru kaigua Redeemed Catholic Church. It is not a Roman Catholic Church. Na koguo acio ti itu apana apana ithuĩ twĩ guidelines itu no uria riu ona mathi na kuu ri tondu baba wanyu no baba wanyu ri no urenda gwitanio nake ni tondu wa fame niguo. Ena kiuria kingi oritie nikitoka kanisa ingine niwe nataka kujoin Catholic nimefanya harusi mahali niko what are the procedures ndio nikumbalike kuwa mkatoliki kamili? Woka ri ni mukwari na father wanyu na ni guku direct uri uguthie kirathi kana kirira catechism nduguthie for long wa mukirwo etagwo reception wa mukirwo thini wa kanitha gatoleki taru aria othe maimete makanitha mangi muthenya wa rucio Sunday cia hindi ya wenyerekia ni maramukirirwo kugo ngoro ti mubatithie rucio ni ageka atia ni abatithio acoke amukirwo kanitha na ingirio thini wa kanitha na thii na mbere ni kaundu kahuthu. Yes. He mundu rauga tutigwetete arauga kuna huyu askari aliponywa na damu ya Yesu wakati alikuwa kwa msalaba sijasikia mkitaja
mugwanja. Ati nani? Ati kuna askari aliponywa na damu ya Yesu kwa msalaba. Egweci hau nie ndithomete. Ndiwe kana we father ni uhathomete. Gutiri ati undu wiguikanaga ate wa muthigari wahonirio. No kiria gwekire ni ati no ngithoma Bible niguo hathiaga maundu maingi muno ni mekekire muno muthenya ucio na hindi kwanja tumbukire nginya aria makuite magika makiriuka mundu wari kionje gigikatia gikambiriria guthie kirekane ndona kirauga mbirira igikunuka aria makuite makiriuka matengerete mathiete kugu so many things happened na maybe eo ni mwe ya kiundu kigekire ni tondu no amenya thakame of course athe sorry thakame nyandurukire ne ku to muthigari tu ngina kuo ne maumire mbirira-ini niguo Antonio kujuritie kiuria ri witio we ni Veronica wa gitrifu kiu Veronica ni ari na sister ni akuite mwathi mwacemania nake muriuku dinanyita no mutiuga atiriri andu ni mariukire mbirira ni cia kunukire sister yaku ri ni ahurukite na we ni Veronica ni wathi ni wakorana nake ni ariuka ai ni ne kura Brageria kuiga iratu ini cia andu acio mariukire ri mbirira igikunuka ri ndiu maikaranirie ate na asa ni ukumakataru Jesu ariuka ri ndirathomaga ngona hindi yo aumiriire arutwo ake kuu Galili ri makamuonaga makona niwe no makone no ni ghost makamaka riu Jesu ni waramera tigai gwitigira ici irema cia misumari angikorwo aya arutwo Jesu ni maretigira ghost mutuga father ndake na muno tondu ndarigagwo muno cucuri ni igaga ngindo icio muno nyacigaga ngona ni acicuria hari uguo na ndarigagwo atiriri acicuria kahinda karaihu ni gitio ndanyita ndanyenda taukirwo riu dano ya tu ni rathimirwo na mae matheru Sacramento ni atuika ru Sacramento na koguo kuri zuzu wanyu ri ni o egitio ni taruthario ware ruthario ndakurathimira wagirwo kuruiga ukimenyaga ona ruo ni Sacramento na guku Murang'ari ni ku Shirwa na umite itura riu ni ku nikuo kwao magithi mutituvu ri mathia makirogotaga ngu ni undu wa gukorwo riu ni magenda gukiruga githeri kana gukiruga kindu kingi yai mitharafeno hihi ya utokorwo ndu mahetukire uguo ni undu wa miaka mingi makimikora ego makimikua kana mitharafeo yathire ku ni hari handu twiragwo yathire mitharafeno gutiri undu heanagwo muno makiria ohoro cio ningi ri taru warikia kuruga ri ndutindanagira na thaburi iyo niguo ikirikirie no arikia no anita ikirikirie wira ikirikirie wira kana hithani uri kuriaga uri na bata nayo hindi iyo no arikia ona no ambe ubitiga hau ona ta itha igima ungigacoka kumithambia koguo ri tondu uri ndi ni arikitie wira wayo ri gutiri ati undu gutukana wakigira ciru hau ati ngone magi utire nani ne ngumuria anything could have happened ne nguria Covenant kiuria ndironire andu matumirwo moke mathime Jesu hakiri kana mamugirire ratiri-ini makimuria atiriri kuringana na watho wa Musa ri ni wambia kumaka kuringana na watho wa Musa mutumia angiakorirwo ahikitio ni mwanake uria mukuru na matigite mwanake ucio akue mutumia uyu abatie kuoyo ni muru wa nyina na koguo he mutumia uyu woirwo ni ariu a nyina mugwanja o muru wa nyina oka agakua akamutiga muru wa nyina namba 3 agoka akamutiga nginya magikinya mugwanja nake mutumia agikua twakinya iguru ri mutumia ucio agakorwe wau father gutire riri kite theology gutire riri matuini gutire kuhikana kuhikania koguo ngoro ni urahika ni tha ici ni guku ni guku thi iguru gutire tukanengerwo miri iki
Ogwe no yako gochi tutige na horo cio niturie iria nikio kwirago nigukena na kugoca ihinda riri thaici kuguo ongoro thaici oi ati ni nyona mundu wa miaka 45 ti father ti sister na nduhika ni tika nduhikite hika this is the time wathie kuria rugongo kuria no kuina gutiri kindu kingi ona matikamenyana aca ategutinda kiuga ati uri ati wale pana tukaheo miringi father muici uyu wa augire mwathani ndirikana na akiuga utuko wa umuthi ambire riri ambire akihera no na he umwe warumire Yesu uyu na akimwariria uru muno o Yesu amwiroreire uguo no uyu ungi in fact etagwo muici mwega riu tole ukuragia nawe ati niki ati twitaga Good Friday na nigikuo ri na akiwetagwo muici mwega tondu niki atwikire mwega tondu ni erikiririe na akiona thina wake na akiherera Yesu na akimwira ithue ni ithue twagirwo gukorwo tukigera maundu mayo uragera no tondu twacemani nawe haha ri njiguira tha na immediately Yesu akimwira maundu maku mothe ndarora no muthi ni turicemania nawe kuria ni kuga atiriri mundu uyu anatura ekaga mahitia anatorwo agika maundu moru ri agikorwo deathbed-ini auge oherwo mehia ni oherwo in fact tuinana githo twagiga Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu ni nani angesimama ikabere gutara maciru na makundi na makwa gutiri mundu o nomwe wagirwo kurugama mbere ya Ngai no ni tha cia Ngai stuma tutule kuo na Ngai agatuiguira tha kuguo it doesn't matter noi ngohe karugano kanini mwena ciru ha leherogano he mwanake umwe waiyaga mburi ari muici wa mburi na akiya mburi ri andu makirakara muno na makiuga tumwandikeni haha makimwandika ST sheep thief muici wa mburi makimwandika kiritwo kinene muno haha ati kila mundu wathigana kundi amenya huyu ni muici wake wa mburi sheep thief no riri andu aya maconire mwanake uyu ri mwanake uyu ni agithire uguo ni aikirwo kiundu andu othe marona angiao tondu mari athuri akuru na atumia akuru magikua no menye ciana ni ciekaga atia ni ciaragwo na ciana cigiciarwo ri ni ciokaga cikona mundu andikitwo ST no matiramenya behind nyamu icio ni sheep thief no ciana cigithi thukuru ri cigakora handikitwo Saint Hannah na nimo short form ya Saint ni ST o ino yandikitwo mwanake uyu nona kuguo ciana ici ciakuraga ri cio ciamenyaga ni sheep thief ici cikiambiriria kumwita saint na hindi iria riu mundu uyu acokire kuigua aretwo nginya ni ciana mundu mutheru ri agicenjia na agitiga kuiya mburi na ritwa riu rigithario tondu ciana cia muheire another face the same ona ungikorwo fatha kiongo atuinagira gatwira atiriri ona ngikorwo mehia maitu ni marenditaga karaku Ngai ni ohagira mundu so ona guo waiga deathbed no akwenda nikio ndirona wina roots cia Catholics we DJ you see deathbed ati ni gukura akua na ni uhetwo maritwa Ngai ni agaruragira mundu ritwa na no akuohere anything you have done yes wow riu turenda guthie kuria ninge tucoke njira-ini ya mutharaba tondu Charles Gikunga riu ninge ni ehaririirie ndiwe kana Charles Gikunga ni aranjigua no ni ndirona ni ethagathagite wega nigetha tuthie itena riu ringi alori kana tukomire thi na ihinda tikinyu ria ni thaa kenda mariko ma thaa kenda riu no tuthire tu join Gikunga na ku kana nie ona ndoi mahande athie igongona riu thaa kenda ingitukora twi haha ni ugukoma riu ni fatho ndangikoma haha no mwangoro ni na ngwiria tuthie njira-ini ya mutharaba nigetha tuigue tukinyite ha Nitwagutia Kristo na nitwagukumia
Joseph wa Arimatea agĩthiĩ kwa Pilato akĩmũria nengerwo mwĩrĩ wa Yesu akamuthike. Agĩcoka akĩoya kĩimba gĩthaitwa na tama mwerũ na gĩgaitĩrĩrio maguta manungi wega. Agĩkĩiga mbĩrĩra yarĩ njerũ yenjetwo mahiga-inĩ. Joseph wa Arimatea agĩgaragaria ihiga inene akĩhinga mũrango wa mbĩrĩra ĩyo. Ona atongoria a kĩrĩndĩ magĩũka na marĩkia kuona harĩa athikĩtwo makĩiga athigari ho nĩgetha marangĩre mbĩrĩra. Yesu amũkĩra ngatho citũ. Yesu gĩthima kĩa ũhoreri wothe. Yesu mũgitĩri na thayũ witũ. Yesu mũhonokia wa akwĩhoki. Yesu ũtũũro na iriũka ritũ. Nĩ ũndũ wa rwendo rwaku rũtarĩ mũhaka. We ũrĩa ũtheri, njĩra na ũma witũ. Nĩ ũndũ wa gũtũthuura tũtuĩke aku arũmĩrĩri. Tũhoe. Nĩ tũhoe. Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, rora ngoro ya mũrũguo ũcio waku mwende na mahoya marĩa akũhoyaga nĩ ũndũ witũ. No tũhe rĩohera rĩa mawĩhia maitũ, no tũkirĩrĩrie na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ũtũiguĩre tha mwathani. Maitũ mwega wehotithia ndirikane na ngoro itadioro rĩa mũrũguo. nĩ ngatho nĩ atĩ nĩ twarĩkia itithio 14 iria Kristo akorirwo akĩgerera nĩguo akorwo agĩkua mũtharabainĩ na ariũke nĩguo atũhonokie. Na koguo nĩ njĩra njega ĩrĩa a Kristo makoragwo makĩnyitanĩra nĩguo gũkorwo magĩteithania gũkindĩra wĩtĩkio wao, na tũtanathiĩ hihi kũhurũka nĩ ũndũ kana kũhurũka kidogo nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũtũkinyĩra thaa 7. Mamwe mamo arĩo maya. Ngwĩciria father harĩ mũndũ ũranjũria kĩũria haha kanjũria atĩrĩrĩ, tũrarĩ thikũ 40 cia kwĩhoya, kũrĩa, kwaga kũrĩa na gũteithania. Nĩ wega ũmũthĩ mũndũ aikie kĩrĩa arehingĩte? Tondũ kĩu ũrehingĩte ũngĩkĩhũthĩra nĩ kuga no gũtĩrĩria ũratĩragĩria gũkĩrĩa ũcoke ũgĩkĩrĩe. Koguo nĩ wega kĩrĩa mũndũ eimĩte atuĩke wa gũkĩruta ta njĩra ya nĩgetha gĩteithia andũ angĩ gĩtuĩke gĩa kũhũthĩrwo gwĩka ikĩro cia tha. Koguo ũngĩkĩruta kanitha ĩcokaga ĩkoya ĩgathiĩ kũrĩ arĩa mabatarĩte na koguo ĩgatuĩka ya kũmateithia. No mũthĩ tondũ nĩ twakorwo tũkĩgũra tondũ tũrĩ thĩinĩ wa Paris ya magumu. Koguo namba ĩyo ĩ hau, ĩyo nĩyo ũngĩhũthĩra ũgĩikie tondũ mũthĩ nĩkuo twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra njĩra-inĩ ya mũtharaba, na kwa ihinda rĩnini ndĩrenda twambe tũhurũke nĩguo twĩrwo marĩa megũtũkinyĩra mohoro-inĩ ma thaa 7. Itadiro rĩa Yesu tirĩ thiru. Yesu no rathiĩ na mbere na gũthĩnio thĩinĩ wa andũ arĩa People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Aro, ati nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra andũ ĩkĩ haraka. Mũtu akabagara mĩtũkĩ. Haya, koko hathia atia. Tigwo kĩũragia. Wala teji ndo gweterera. Ai, oce nĩ tũtũra tũkata mũgwe. Wega wa Raha Premium kabagara, ndagĩka 5 tu, ngima ĩkahĩa, ugasave mwaki, mathaa na kunina stress. Ati mume kwao mũtarĩte. Ai, shosh kwa nimeiva haraka aje. Kwelete ya kabagara kwyo ndo yugaga. Raha Premium Maize Meal, gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu. Weekend ino barabara ciothe cierekeire The Icon Gardens Kenyatta Road Juja kuria gugakorwo na mwago ni Sunday tariki 20 na tugakorwo na Mugithi Night mpaka che rwimbo gakundio bila kipimo ni ainita Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Garoia Junior na Geige. Goko nyama choma na kanywaji ni tu, parking nayo ni nene na security ni tight. Kuingira mwago uyu no ciringi 500 tu. Ndukanacererwo. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana. Turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka. Ukai mugure. Mugithi master Inkai mwega we mutangiri waita Mukeri magongo na manwairo Gaiore mbere Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Maria tukuharĩrĩirie Inoro Miaraho.
Akristiano kuririkana makinya maria Yesu Kristo agereirio atanambwo Jumaa theru. Maabitha mbirarũ kũririkana mwaka ũmwe kuma mũtino ũrĩa woragire General Ogolla na angĩ kenda. Na tũrĩ na riboti ya ũrĩa maguta marakamwo marori-inĩ Molem Nairobi na ũgwati wa mũtugo ũcio. Beetroot nĩ vegetable, nĩ starch kana nĩ itunda. Beetroot nĩ vegetable. Nĩ root vegetable nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. Beetroot nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mwanya mũno na ndiyo nĩ kĩyagaga kũrĩo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Twĩragwo beetroot nĩ ĩrĩagwo mahuti, ona ithuĩ tũkĩrĩa rĩ tũbatiĩ kũrĩa mathangũ matakĩrĩte 10 na matirĩagwo marĩ maika, marĩagwo matukanĩte na nyeni ingĩ. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Itadio ria Yesu tirethiru. Yesu no arathie na mbere na guthenio thiini wa andu aria mathenagio ni mawihia na ni undu wa wagi wa waragania na thiini wa aria mahinyagiririo. Ithue na ithue matuko-ini maya turi kanitha yake na niguo mwiri wake aria mathiaga na mbere na itadio riake ni undu wa kuhonokia thi yothe. Tugithithuru tugithira mathina ma andu aria angi. Gikuo kia Yesu ti muthia wa maundu mothe no ni kiambiriria kia iriukiro riake. Uyu niguo mwirigiriro witu tukimurumirira na njira ya gikuo giake ati na ithue hamwe na thi yothe ni tukugaruruka nigetha tunyitane hamwe na Yesu muriuku uturo-ini wa tene na tene. Ni tuhoe. We Yesu turute gukua mitharaba itu hindi ciothe na tukurumirire nigetha tuhote kweheria wihia wothe thiini witu na wa thi yothe. We watuhonokirie turute guikara nawe o ta uria werutire ni undu witu. Tuhotithie ona ithue twirute ni undu wa aria angi. Tutue aira akuriuka gwaku na utuhe hinya wa mwihoko wa guikara hamwe nawe o kuria we uturaga na wathanaga mindi na mindi. Njoe kanya gaka kumucokeria ngatho ni uguo twanyitanira wega thiini wa njira ya mutharaba. No mbere ndaya ni ngomba gukimurathima ngihuthira mutharaba uria tugukuite tugiuka njira ya mutharaba. Mwathani aroikara na inyue. Ngai kihoti yothe ni amurathime Ithe na Mwana na muoyo mutheru. Tuikare na thayo. Njira ya mutharaba ni yarika. Gwenda kuoya kanya gaka uringi gucokeria ngatho aria othe matuma muthenya wa umuthi utuike wa kwagirira. Njokerie akristo aitu ngatho aria makubangite wega na ningi ona aria makua mutharaba. Ningida ona gucokeria mwiroreri wa Inoro TV ucio tangihotire guthie njira ya mutharaba hi ni undu wa ukuru kana ni undu wa ndwari na koguo akorwo agitwirorera live thiini wa Inoro TV. Ningwenda kuoya kanya gaka gucokeria ngatho kambuni ya Royal Media na atangathi ayo aria twina haha na aria mekuria station ni undu wa gucagura parish itu ya Magumu makona ni wega nikuo magukaba live njira ya mutharaba. Ndimucokerie ngatho ni gwitikira guka gucemania na aria customers anyu eroreri anyu aria mendete muno ceceni ya Inoro TV.
kira ingiuga ngirikia ni ati Yesu ni atukuireire na Yesu ni atukuiire mutharaba na ni muritu mana ucio wa Yesu ari muritu ni undu wa mehia maitu ngiariria mundu wothe mutongoria mundu wothe uhetwo gaturwa ga gutongoria muingi tigai guthi na mbere na gukuithia a Kenya mutharaba muritu na njira ya gukorwo muturituhiirie uturo witu koguo nitukuria ati ona kuma muthamaki wa bururi abunge aitu tigai gutukuithia mutharaba ringi Yesu ni atukuireire na ni atukuiire mutharaba koguo tigai guthi na mbere na gutukuithia magoti maritu ona ningi mukaga gututungata na njira iria yagiriire akristo aya mokira njira cia tiri makua magithi njira ya mutharaba no twende uthii wa na mbere ona ukinye guku thiine wa magumu thiine wa area no itagwo maheni itura riri ria heni ona maigue mafeel presence ya thirikari maigue Kenya ni kuri thirikari maigue ni kuri muthamaki mathurire na ni kuri atongoria mathurire ihoya ni ati tigai gutukuithia mutharaba ringi Yesu ni atukuiire mutharaba tigai gutuigirira mutharaba ungi cianda-ini citu thengio muno Ngai amurathime ni thank you ni Father Kafue kuma parish-ini ya Magumu agitiriha icora ria njira ya mutharaba ni thabari yuma nene na nditu kuringana nogwa gutariria twi kaunti-ini ya Nyandarua hatiri handu tuona barabara ona imwe ya rami na koguo ona maru aingi ni aria meguturagiria ona maria-ini haria wakorerera na koguo ni hari hena bata wa thirikari gukinyukia ikinya rimwe ria wendo ati ni mendete aikari aguku parish ino ona matura maya ma Nyandarua na mau mothe magethia na mbere ni ati riu ni kuingira kanitha-ini na ni retana riega na ikinya riria rigukinyukio ni akristiano guthie umburi kuhera ni amu njira ya mutharaba ikoragwo iri ihoya rimwe na koguo gweterera nginyagia thaa kenda riria igongona riria mbiriria riria rikoragwo riri riraihu makiria ria kuria riu Father egukorwo akihoera thi yothe na mabataro mayo na Father akristo aria marandika message makauga uririkane kuhoera thirikari ya Kenya na wathani wayo hindi ya mahoya ya kinya na maundu-ini mau mothe ona ni ndikire na undu ungi DJ Covenant undu umwe na Shiro ni ati ni gucokia mwaro kuriwe twirane njira ya mutharaba ni twarikia riu ni kuingira thiini wa igongona riu ringi rirayama na nginyagia muthenya wa kiumia hindi ria tugakorwo tukirurumukira kanitha-ini wa St Stephen ni kuria Karoroha engineer o county ino ya Nyandarua neno ni diocese ya Nyahururu Ngai amurathime amuturie na mundu akue mutharaba wake na wakiona wa guguteithia ni wega wakiona wa gukuhura thigino ni wega na wagwa ndugatinde hau ukire ona Kristo agwire agiukira na agithie nginya kiambo no mwihoko ni ati no aririuka na koguo no ukugia no hotani maundu-ini maku mothe ma muturire wa guku thi handu-ini ha muhuri wa mbica Karuga rundu mwe na aria othe twanyitanira thengio muno ni guthie njira ino ya mutharaba Ngai amurathime Father Peter Ken asanti sana ni gutandamura makiria ni wakorwo ugitariria wega na twanyitana imwe kwa imwe Father Kafue thengio ni gwitikiria tuhuthire parish ino yaku na thengio ringi na Kristiano othe ni undu wa guthie njira iyo ya mutharaba tukonana kiumia Ngai amurathime Ngai ni amwendete agendia mwihoko ithu othe turi hamwe mahoya-ini thank you rekei tutie mutharaba muthenya wa umuthi Wow, nĩ twagĩkorwo na ihinda rĩega mũno makĩria no na ithuĩ tuoya kanya gaka gũcokeria Father Kafue ngatho citũ o ũndũ ũmwe na Kristo kuma kũu Magumu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tabarĩra ya rurumuka ĩtwarane hamwe na inyuĩ njĩra ya mutharaba ithuĩ nĩ twakena na nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno niĩ na DJ Covenant na arĩa megũtwĩroragĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtaroĩ nĩ twamamenya mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩra ngatho citũ we mwĩroreri wa Inooro TV we unyitanĩire na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciĩhandire thaa ithatũ cia mũthenya kĩroko thaa ithatũ nĩ kĩroko nginya rĩu ciakinya thaa mũgwanja thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera thengio nĩ ũndũ wa kwenda Inooro TV thengio nĩ ũndũ wa kwenda tabarĩra ya rurumuka niĩ njĩtagwo Shiro Ann no na ithuĩ mahinda maitũ nĩ mathira rĩu tũkuga kwa heri tuonane mũthenya wa Easter Sunday Father
Kemahe namba. Ungienda kujariria no jariria na 0722 171720. 0722 171720. Gifugu mugwanja igire igire imwe mugwanja igire kifugu. Tuhe kiugo gyaku kia muthia. Gacokia ngatho muno makiria ntondu wa DJ Covenant na Shiro susu itwetagwo Shiro. Kiugo ati ndagicokera oguo na Ngai akimurathime na muhonie ni murwaru we mucie na gwitu githirio ni na andu othe na kuria ndutaga wira ndona andu aingi muno makiria makinjira fatha ngweta ndigikimugweta muri inyuothe no ningi andu othe akure ituru gatei wa Mwangi na Mbici ndamurathima muno makiria na ndamwendirie ihinda riega na ni nguka thaa kenda ngukoro twi hamwe na inyui ni tondu wa igongona riu inene ria Good Friday na ngagicokia ngatho muno makiria na ndimwire mutheru Augustine atwirire we are Easter people and Hallelujah is our song. Lekeni tutige gwikara mbirira-ini, lekeni tutige gucakaya. Nawe urwa kuithia mundu ungi mutharafa, menya muthenya umwe onawe ndugakuithio mutharafa. Na koguo twitikire guteithania na tweka uguo Ngai athie na mbere na guturathima. Ngai kihoti othe murathime inyuothe ithe na mwana na moyo mutheru. Amen. Ndikuongerera kindu katuheo mohoro. I don't scare elderly. Watu wazee siwastui, watoto wadogo siwastui. By the way hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke usi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more.